twaigeirwo ari uranagia twagereire ku twamae tukeire ina ciida ici twarutire ku ona wamona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nituoete matuko maingi inore winda rito neikinyu ewona wamona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo itoinuke ciondo citũ ciũire ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ari uranagia twagereire ku twamae tũkĩire ina ciida ici twarutire ku ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ Thank you so much. Hetagwo Sami Irogo mena Isaiah Ndungu rwimbo rwetagwo wamona mere nayo thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndagika 20 githaa giathirika ni kiambiriria mathaa ni matatu ma kumatha na guthukuma rikuma thaa ici cia thaa 7 cia miarao haria hothe uri. Good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agoco na tumukumia Yesu Kristo kuhana ati we thayo ni rairie mwake. Rĩu karibu sana ni Tuesday kana ni wakere tariki 5 mweri ni wa kanana mwaka naguo muthikiriria ari wa 2025 na kuma itigana munyawaira tukeoka ni uraire thayo ni urokire kumatha tugaitio naguo ni thayo ici na riko twacimatha
Twacimata twaciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucira matauga amen. Kiroko kieru muthenya mweru gitumi kiganu gia kuga ni thengio twiraga Ngai ati wokira rucini wakora wina hinya nginya wakora nginya maku thi ona kumagara iraga Ngai ni thengio ndukoragwo hari undu wa kawaida ti kwagirira aca ona ti guthinga tugaga ni tha na tugi wake tugacoka tukahoya hau tuthire kumatha hau turamathira favor ya Ngai tinanie na ithue ereke tuinokie gitunguru mucie. Na karibu sana tu live amuna Facebook page yetu Inoro FM, YouTube Inoro FM, X na Inoro K, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official. Nyundo wa SMS kanadu mrigwe thie kuria kwa 22989 reke tumenye we how is your Tuesday morning. Eriwira murata negitha gya gwikira indo muka negitha gya gutoga kunyitenga ni oro ringi na gwira jitagwo kehiki wa karindo wa David wa Karesh ende mwega muthikiriria gedo ngamenyererwa agareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. Ona ni ndoka tuthukume. Good morning Wakarende. I am fine my brother, good to see you. Good to see you too. With thayo. Ni ndi thayo. Humaitigana muthenya wa ira. Ngohoeire. Ndahoyaga Ngai ateithie uria Karigo agatinde kihoro. Karigo ni gatinde kagohoro by the way. Na ndirani kwena andu metha kwendagira wega guko. Ni kihoya Ngai aguteithie wone Karigo nari otinde kihoro ndagitari akione gya guthima. Ndagitari no acokia mundu wana-ini nomenya wana ucio wa kwihugurira ndagitari no acokie mundu wana-ini tene weka atiri niguo wehugura na kamuti ugakoroga kidogo we mwana no kahurwo riu ndagitari matucokagia enzi zile witia muindo nigwe twaigeirwo Nesa etwatigane tena waira kendo ni uratwarire ni twana asa ndi wana ndi ndateithika ora wenda Karigo ngwiciragia nĩ ngũteithĩka rũcinĩ iragia mũthĩ rũcinĩ no ndute kawĩra gatheru ndũnarutwo naki we nĩ ũrabatara gũtwarwo mbere we nĩ ũrarega gũkũ ũkwenda thibitarĩ nene ndagakani aiguire Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathera makĩnjambia ngiuga ndatwara ndo ng'ima ndĩngĩ ũngĩgetio rĩ nda Karigo gatindĩkaga ona ndagĩtarĩ abatie gũkwĩra ũrĩa marigũ maya ũrĩa ta marigũ merĩ no ũmũrehe na mũgogoteni abu no ndihana thina ti gwĩtio ndũhana thina nĩ mwĩtio menya kũrĩa andũ mahana ta matekaga atĩ kwena andũ matahana kũhotha ndirĩ na ũru nĩ Ngai mwega na niĩ ngũrokete kuonio ngambute Nairobi tondũ ndaroka rĩ gacokeria Ngai ngatho nĩ ingĩonio ngambute Nairobi reke ngwĩre Wakarinde icuka werokamirwo atĩa Nairobi nĩ ũrĩ waiyũ nĩ jiagĩtwo itiagaga 112 tako Nairobi mji wa wajanja ũmũthĩ rĩ nyuma na gakonia ngũkuĩte tũratũ ngũtwaragĩra customer rũcinĩ ngwambaga kũmatwarĩra ndagĩũka natuo rĩ ndakinya harĩa gwĩtwo GPO na GPO nĩ nyonagĩra mathĩna maingĩ mũno kumbe mutumia nake onire kindu kiega acuke nako gakonia gakwa nera ikanga gaigago haha ndu ihoro wa supermetro ri ndiri buti asa kaigago nona haha ikanga rirugamaga tumirigo turugamagio hau na we gagithie giti-ini nie ndagithie giti-ini o haria thu ndio ndiraikia maitho ngarora kabagi gakonia gakwa nie ndaikia ndarora ndahituka GPO ri ni twaiga andu na twahituka ndarigwe ikanga ria ciriko njigira ha ndakona ndathi ndamuria kaike haka murio mutumia cio akiuga ni gake ndio korwo he mundu wa uruga ngari igithiaga nie ndonaga makanga ni marugaga na matigwe ndaruga na mutwe na kibagi mundu aino ndio ri
Hindi ori ona no ngeithike kabagi gekuoneka guku riera-ini gagicoka ihenya akamasi eni ndacoka nginya GPO ndakora mutumia ni hindi areigirira ai eni aigirire umagare akathia we ungika atia tiga umuguthe hendi utamuguthete hendi no ume hau umenyete uria kuhuthira wana amugutha wigi yagwa auma na wigi na ne mwenja nga wigi ni ithakaragia nduni auma na wigi na ne mwenja ndamuringa ndi yagwa wigi tamuria paso ciene ici ciandikitwo imwe na ikuru ingi na nyahuru watwara ku paso ciene ngwiciria ona akiia gwiciragia ni indo ciako no kaciuma na ciuma na value no cingia ndonyo ngirio hakui gibau ezingia ndonya ni by the way kwero kamwe na ucio no kwenda kunibero kamuri yake ria mbere ndekire atiriri ndokire ndakinya Nairobi ri gikora andu aya mene kuri andu ndio kana rwa street ni maugaga atiriri ni mahaka ni matsoraga mundu tatu masoraga mundu tatu magigiuka na ni ngiona ni ngiukire Nairobi ngiona riu uko Nairobi gutienda ngimwira ndina magana maya akinjira we twende ngingirio na hau thiini reke njorwo kicorwo ndacorwo kicorwo ndreika na ni kiramutie na ya gutheca nikiina ngiona kaindo cieraithia atia guku nginya Sakaja abatie tatu isto guku gutire mundu tabatie tatu angikoma na mere guoko kogima guku kungi ndirerwo nginya njorwo ng'ong'o ngicorwo ngirikiririo ri hakingira andu agia arume ta tano magego ri ni macuma ni aje mana patelo ena magego macuma makiria maciruva makiuga atiriri ngiambia gutarirwo na demo ati gucorwo demo ari ikoi 700 ndatara guoko ri akuihuritio guku ri guothe kuihurite tatu magirigwa atiriri kimeraniri wa bia nikona 200 na ni madie ndari na magana maya ni ndari na magana meri ma 70 yari iginye utawala na ni ndahikaga nigetha mandikiria ri igacererwo tondu ingirihia goro ndiri ni gukinya igana ni ndahuriire mami ne ko rathimo mucio wakarete mami ngamwira ati ndi bia ne cia tatu kamande kora twikire muhoi ngoma mami mami yake ngaigua maria na mama hau ngaigua mami amwira atiriri igua murugu arauga ati 7,000 cia tatu ngamwira ore ndi mucore no kinya mutume mami no kumbata kumbatire ndekererio aiguire ndaguthwo aiguire ndaguthwo ya ithe cia githarukio cia kire cia karamu mami aiguire thimo-ini ndaguthwo ngeremwo kwaria agikumbata mbia augite njoragwo no hindi aiguire ndo cia ni serious agatokeragia mami ndakora agethia agikumbata ngiri nyanya akindumira nginya cia kuinuka Zoka gicagi wainoka guku wagakora aranja vine ndagutigira kirumire imwe njukiraga gitanda-ini utuko ngahurithania thina na maita na ngerireria meciria-ini makwa uguo ndirona no gukinyanire no njukiraga ndina mwihoko tondu ni Ngai unyitite ihinda riakwa ria kwaga ona kugia ni gukwagira ni gukwagira ogwaranyona niegetheneka tikugarucio kangora gitumi
giaku ukidehe thino gitiare nie ndure njonokete no thino yoha nitaiherithia na ndirenda turia irunga witia nindakuhoya ningira kiama unyamarure uhanie wega na uthakarie hey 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 jugeria wega na uthakarie hey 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 uhanie wega ogwaranyona yegeleneka tikugarosio kangora mafehakuhe awaniaroka mafehakuhe ajikewega Beo ya gai Diaragarohe Ikihoya irio niameonagira Niekiumagara Niekwiyethera Nindakuhoya ukangia mbere Nangihunduka ukahe kiondo Kiyuire kendo Hane muremi umetio matho hey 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 gaino kya kendo ando magakena hey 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 gaino kyo mado ogwaranyona yegeleneka tikugarosio kangora mafehakuhe awandiaroka mafehakuhe ajikewega nibioheaga muhadibeo nokamuhe irio cia gwetereria niututongagia notana waku nogatukenia witagwo Ngai ogwaranyona niegeleneka tikugarosio kangora fafehakuhe awaniaroka fafehakuhe ajikewega. Thank you so much. Hetagwo Bishop Ben kana mutheke ngai ni wakuria kanitha wa JCM rwimbo rwetagwo baba niaroka thaa ithano muthikiriria igatigaria ndagika 26 uria ri mucio tukinotana Inoro FM githaa-ini giathiririka getagwo githaa gia kuserereka na tugaga ni githaa gia kumatha ni githaa gia guthukuma githaa gia guikia indo muhuko haria hothe ori ukera murata ati ni githaa gia kumatha indo tukimathagara kitobe tuguikie kuria kwarembesha maisha thaa inya inareka 35 tukure tugukunengera ndagika 20 cia kumatha ndagika 20 muthikiriria wena mweke waku gukwamuka guthakaria muturire kwarembesha maisha ciringi 10,000 niwe cietereire munyaka waku reke kunengerekana mwena ucio warembesha na niguo uthakire mbesha akirundu muthu muno ugwika atia uroya thimu yaku ukahinya *272*1# *272*1# na beo ndirengaga ona ciringi thimu-ini yaku coka urumirire mutaratara uria ukuheo ukimenyaga tirembesha maisha ni tukienega thurimo ni BCLB license number 199 guko kwarembesha wina mweke wa kwihotanira mbeca thiini wa tafara cito ciothe kuma ciringi 10,000 50,000 200,000 300,000 no uria nuthu milioni ta rucini mwarimu mucio nyatiganengera ciringi nuthu milioni ona milioni 1.5 no ucio ne oguko kwarembesha maisha no tugaga utagereti munyaka uyu gutie hinde mbeca ici igikorwo cia ciaku na nikio tukwiraga ukoya mweke waigua ni werwo thake tathaka na ukorwo we tukurike githaki nawe we muhotani wa ciringi kinenge ciringi 10,000 na tugaga guthaka mbeca maisha hura na beno thimu-ini yaku *272*1# *272*1# mutaratara uria kuhea rumirira ucoke umenyete muthako ti mwagereru kuri mundu utakinyetie 18 thaka na woigereki tondu kiuthi no igukwire ki
gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria tũthiĩ kũrĩa kwa My Mobi tũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩa nyũmba rĩgakinya rĩu ta ũmũthĩ kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tiga gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra othe a thirikari wa kũrugatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruga na mĩtũkĩ gũtirĩ marĩhi kana maratathi referrals a payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũkarengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi ina kusota kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan uravatara o kuhura na beno *531 hash *531 hash oguo tu no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe peke yake ugwitio ritwa rĩaku payroll number kana payroll number yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na wiyandikithie ihinda rĩothe weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire ũkĩmenyaga atĩ My Mobi hura na beno magũcoti *531 hash. My Mobi njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ raiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted hura *531 hash *531 hash. Sunday na yokete ni Sunday ya tariki 10 farafara ciothe irorete PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na gũkũ tũnyitĩtwo geni nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na family yake magĩtwĩtĩra igongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũirũ. Ũguo nĩ kuga Mũturi wa Mũirũ Sunday nori nĩguo agũkorwo agĩkĩrwo kola ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ ahunjia na oho akorwo agĩtĩkĩrio gwĩka magongona matiganĩte marĩa mekagwo kanitha-inĩ. Aca ĩno nĩ agwĩtwo reverend ya kĩrĩa ya gwĩtĩkĩrio bado is the later in the month. Ti ndĩkoragwo ĩmwe tu. Aca ĩno kĩrĩa kwamba gwĩkwo nĩ licensing bekĩrwo kola netagwo reverend rĩbatige gwĩtwo rĩrĩ elder then in like 2-3 weeks rĩu nĩ agũtwĩtĩra rĩngĩ rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkunũrwo na gwĩtĩkĩrio gwĩka magongona mothe ma kanitha-inĩ. Na tuga nĩ Sunday na tarĩki 10 na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku no nyitanĩri waku nĩ ikwamũkĩrwo na ngatho. So mũthikĩria wothe ũratũthikĩria thaa ici na muno we ukoretwo we mũrũmĩrĩri woma wa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ wega ũngĩgoka Sunday tukorwo tũgĩkinyitanĩra thĩinĩ wa gĩkeno gĩake tukĩraga Ngai nĩ thengiũ si kawaida si ndio si kawaida ũcio ti ũndũ wa ndũire rĩu arĩũkaga gũkũ na kola rĩu magongona gũkũ kohe station gũkorwo ĩtherie gũkũ gũtirĩ gwĩthahia wa karĩndĩ tũrĩonagĩrwo 18 kumbũra tũrĩonagĩrwo 18 ũkoka bokoria uma kwa karĩndĩ ũcaria andũ Mũturi wa Mũirũ angĩgagwo base kamwĩra tũkoraga ribaria ithe nĩ ngumbũra mehia makwa wa karĩndĩ magũtarania na gwĩka ona kwaria nĩ wehia wakwa nĩ wehia wakwa mũnene ma na rĩu nĩ warũgamio gĩathĩ oya kĩbarĩ rĩu Sunday ũthikĩria witũ nĩ oke kũndũ gwĩtagwo Karen nĩ tũgathiĩ kũu mũndũ ũgwĩtwo ũhoro ũcio wa My Mobi rĩ wandirikania ithuĩ hĩndĩ itũ wa karĩndĩ gutiarĩ maũndũ ta maya ma ngombo atĩ no woe ngombo thimũ-inĩ na ihenya ũcio rĩarĩ mathe nĩo makumbataga kana rĩu hĩndĩ ĩrĩa atua gũtũtigĩra kĩndũ gũtiarĩ thimũ tũngĩatũmĩirwo rĩu rĩngĩ twĩ cukuru rĩ enda gũtũtigĩra mbia rĩ oyaga karatathi akandĩka na Gĩkũyũ na akaiga mbia na hau thĩ rĩu hĩndĩ andĩkĩire Mĩrĩ agĩtwandĩkĩire rĩ tũgĩkora Mĩrĩ agĩkora tũmarũa Mĩrĩ ciringi 72 rĩ nginya thome eke kya ude kawa karende
Kaĩ ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno harĩ we. Kaĩ inyuĩ mũtakore. Kaĩ kwanyu kwarĩ thimũ. Kĩrĩa kĩamakia nĩ mbeca. Aya. Ithuĩ aya. Mbetaga mbeca nyingĩ. Cigana. Mami oyaga ciringi icio akakwĩra atĩrĩrĩ akandĩka hau marũa. Mary. Rĩu nĩ Mary ũkamenya rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhutia mbia ici. Mary. Ciringi ici 72 rĩ. 55 nĩ cia mũtu. Ciringi 10 mũgũre nyeni. 10 rĩu rĩngĩ nĩ rĩa thoguo rĩa thigara. Na rũbia. Na rũbia nĩ mũgũre gĩbiriti. Agagĩtara. Rĩu Mary rĩ. Gĩkĩoya mbia hĩndĩ tũkĩhoya ithuĩ twahoyaga baba atige thigara. Baba Ngai ũteithie baba witũ atige thigara. Mary akĩmenya nĩ hĩndĩ baba egũtiga thigara. Cia thigara akĩgũra keki ici. Kĩigĩra baba. Agũrĩire mzai keki. Baba ndarĩ kuo. Agĩgĩũka baba kĩmbahati agĩkora tũmarũa. Akĩũria rĩha 10 rĩa thigara rĩrĩa nyũkwa atigire haha. Akĩrwo keki icio warĩa nĩcio Ngai agũteithia ũtige thigara. Mary ahũrirwo mbara. Akĩrwo athiĩ amenye kũrĩa thigara ikuma. Hau nĩho Mary ahũrire kĩbarũa kĩa mbere kĩa nguo. Hau nĩho ambire kũhũra nguo kwene rĩa mbere arehe thigara. Mũthee rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ okorwo nyũkwa nĩ akũmenyaga we mũtumia wakwa nĩ anogetio nĩ niĩ ngĩnyua thigara. Ũraigua nyũkwa akiuga nĩ mũtogerere. Wewe agĩrwo baba wakĩrĩa keki. Aca tigana keki. Onacio nĩ ingĩrire nyina nyũkwa andigĩre 10 rĩa keki. Ndenda thigara. Ũthiĩ ũmenye kũrĩa ikuma. Akĩmwĩra atĩrĩ ũthiĩ ũmenye kũrĩa ikuma na ndũgacoke gũkũ. Mary athire gũcaria gĩbarũa kĩa nguo E6. Na nĩ ahũrire nguo. Ahũra thigara. Agĩũka na thigara mbagiti. Baba acihũrire chain. Chain kinya hwainĩ. Mathire. Thikĩrĩria nathiĩ na mbere cia gũcaria mbeca cia mbeca Maisha. Tũtigĩtie ndagĩka 10 peke yake twakũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ na no twende we ũkorwo nĩwe ũkũhũrĩrwo thimũ kuma kũu kwa mbeca Maisha na tũrauga nĩguo ũthake nĩguo carani na ngiri 10 ũndũ mũhũthũ mũno ũreka atĩa. Ũroya thimũ yaku kahinya *272*1# *272*1# ukarumĩrĩra mĩtaratara kĩmenyaga gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo mbeca Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 kũrĩa kwa Wingo. Yes, na kuo gũikarĩte atĩa kwa Wingo. Ndĩrenda kũria mũthikĩrĩria kĩũria kĩhũthũ hĩndĩ ĩrĩa we wacererwo kũinũka no kũinũkagia ũtarĩ na wasiwasi. Rĩrĩa ũrabatara ciana ciaku itwarwo thukuru no gũtwaragĩra ũtarĩ na wasiwasi. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũmĩrigo ũrenda gũkuĩrwo no wĩhokagĩra maũndũ macio mothe Wingo. Rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wakuo na Wingo nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ yaku yothe na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana ume download kuma App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 ona wĩ okuo na ũcamba. Wingo. Let's go. Nagaithio sana nĩ Joan Shikĩgwa Mama Ketaraji. Ndageithĩka sana. Simon wa Mathari nĩ akũgeithia mũno. Waithĩra Njoroge Generator, Samuel Akemania Santa, James Amodia kijana msafi, Ibrahimu Ndong'ona akĩarauga listening loud and clear. Onawe gũkũ nĩ ũrageithia nĩ Paul Kamũrang'a na mũndũ ũngĩretwo Monica Watĩrĩ, John Ngumi na Paul na Esther Du egũkũ, Mamake Tatiana, Maige Steve araiga kodani sana na Nancy Nyambura othe marajĩra methĩinĩ mũno na Martha Nyambura maraiga gũkũ matingiuma na wa Jane wa Maina Mwas wa Mũgĩpashonary. Rĩu nĩ rĩaritũha kidogo. Ona Hana wa Gĩthuku nĩkĩ wa Karĩndĩ na Jacinta Mutua nĩ Gĩthũngũ nĩ ngũthoma kahora nĩkĩ wa Karĩndĩ. Nĩ personally nĩ ndinathoma wega Stardathi na nĩ wageithio nĩ Rachel Njenga kuma Iraq Baghdad. Nĩkĩ ũnjũragia na Gĩthũngũ thaa na mũthikĩrĩria tigetie ndagĩka 14 kĩ ũnjũragia wa Karĩndĩ. Njĩraga warĩ mwarimũ Ngarigo wa mathomithagia kĩ ya wa Karĩndĩ mathomithagia kĩ. Nĩmenya he mũrutwo wakwa thaa ici ũrĩa rĩu ndathomithagia
na ici nĩ mũndũ mũnene mũno nĩ mũndũ ũngĩtarana amuthomithirie na kĩ na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ kĩrĩkũ Ngai narĩ korona tarutha ici kondarĩ ona takĩ na bahati nĩ ningĩra thomithia mso mũndũ mwana ũrĩa wothe wagaire moko-inĩ makwa kĩrĩ kĩndũ mũndũ mũnene handũ Muthoni nĩwe niĩ mwenye ndigwa Gĩthũngũ gĩake nĩ ũrĩa gĩkĩmata no nĩ akana kanjũririe kĩũria gĩkaũra ngĩnjũria kĩũria itarahota na wĩ mwarimũ anjũria kĩũria kĩritũ njĩke atĩ ndakaũrire enda we unakuwa na kiherehere sa ndakũingata Rikeria ntiroka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Farmers Choice mari muhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩora rĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Timu na 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi arĩ mabũrũri maya-rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumũtharano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithabethi. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. wĩtagwo mwago wa thiririka, mwago tũkĩmatha, mwago tũgĩthũkũma, ajĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Na umesalimiwa sana na Gideon Wanyo ikimwene rwaka Recho Jagada kĩrĩ Iraq Baghdad. Mwĩtagwo Meri Kĩaraga na arauga tũgeithie ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, Kariuki Mũcobi wa Gathambia, asante sana. Honorable Safina Kenya Jui, thank you. Hata yako Mitomboni. Ona Wanjiru wa Ndoro arauga harĩa Tomboya Street, Old Nation House, Titan Computers na ithuĩ mathikĩrĩirie. Nawe nĩ ũrageithio nĩ madamu wĩtagwo Teresa Sebedi. Nimesalimika. Wathĩna nĩ umagwo.
naguo ucio anjira ngogeithia sana asalimike sana na anjira ni ararita rwimbo rungiro mwaki muno ritwa ni aregire nario ritwa augire ni ria Bible tirizari ritwa ricenjie akiro somebody join the Bible tikicenjia aje moroko ni raricenjia riko gibande-ini giaku munene akamunene ri munene agikorwo yake ngari wa Jonathan aje ya gibande agitiga ndeto iriku icio agitiga ndeto icio wakati hende ithu gwitu twacemetwo ni utonga utonga wi sama tuwe gicagi gwitu ni gicagi giki giko kinyitanite ndakwirire hende twacemetwo ni utonga baba ka invest na urimi wa nguku mugambo wa murimi wokagwo gwitu baba akite riu tondu gutiari space ri akite kiaga na mathirebu kia ngoroba kwari nguku thi na nguku iguru na nä tuonganagio matumbo tureta inya muthenya andå mokaga kwä rorera ngoroba gwitå nä kuo kwambä te kuoneka mwaka wa ngoroba wa mbere no warä wa ngũkũ rä u rä biacara ä yo yaharaganire hä ndä ä mwe baba akä hamba kuoya matumbä nakio kĩaga rĩ gĩkorwo nĩ kĩambĩtie gũbutha na kĩna thumu wa ngũkũ kĩritũ yetai baba rĩ agĩthiĩ nĩoya cia maya ma thĩ ici ngũkũ cia thĩ akiuga nĩwe weyoyagĩra tondũ nĩona ithi niĩ ndanyuaga matumbĩ niĩ ndathiĩ kũmongania no nginya ingĩanyuire maya ndarä hå ragä ra igego-inä korogoca ngaikia mahuko rä u ndiatäkagä rio kå ngania matumbä rä u nä we weyå nganagä ria athiä rä o mä oera-inä rä twaiguire baba atukana na ngå kå ici cia gå kå thä mä å nganä ri-inä ya matumbä agĩtukana na ici cia gũkũ thĩ tondũ nĩ arĩ mũrathime na mwĩrĩ rĩ ũguo aringire thĩ rĩ ngũkũ ikũmi na igĩrĩ cikĩhurũka ngũkũ ikũmi na igĩrĩ ikĩũrwo nĩ mĩoyo yayo ikĩonja mũgwanja tondũ acigwĩrĩire aigua ngũkũ yagamba gakiraki twatigarĩte twarĩ na ngũkũ 40 akĩgwĩra 17 agwĩra ngũkũ 17 ikĩhurũka cikĩonja ithatũ ciatigara 20 tũkĩendia rĩu kũmũtwara thibitarĩ twamũhiũhagĩria na ici rĩu ikuire ici ikuire citiorire na ici nyonju nĩcio twayuagĩria mũthenya ũcio agũire ndakorire ahumbĩrĩtwo nĩ thumu wa ngũkũ mami oragia nĩ mũramuona mũrona thogu ahumbĩrĩtwo nĩ thumu wa ngũkũ ũkarigwo atĩrĩ nĩ ndauga tũregaga njũnganie matumbĩ kunyua matatũ gũkĩgiria biacara yahuka kũngiria nyue matumbĩ niĩ ndathiĩ kũngania ndanyuaga mau mũthenya hĩndĩ ĩmwe agĩbora agĩkora makorogoca matatũ tondũ ndaumaga na makorogoca ngathiĩ ngacina baba akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe ĩka mathabu we amoya matumbĩ o hĩndĩ amoya makorwo mongererekete na matumbĩ mau no niĩ ndoya matatũ hatirĩ akĩmenya ekũndaima mũrango-inĩ ngiuma akĩ ũka akĩamba akĩnjĩka ĩko akĩigua nanunga itumbĩ agĩcoka akĩnjĩka o mũhuko agĩkora makorogoca mau akĩngũtha ngĩgwa na matumbĩ mothe ngĩgwa na matumbĩ mothe kuma ngoroba ĩrĩa rĩu ihinda rĩake rĩtiagĩkinyĩra rĩa kũringa thĩ rĩu niĩ kaba niĩ ndiamomorire ndoragire aringire thĩ twamwethaga na gĩciko wĩrĩire ngũkũ 17 mũndũ eheragia thumu amwethe na spade amia mũragia no hamĩrĩ no aunĩka
matumbĩ marĩa onganĩtie kai hari mamwe matiagĩtukanĩte na thumu mangĩ makamũitĩkĩra iniũrũ matumbĩ ta merĩ makĩrĩ mwĩrĩ onake akĩnyuĩte merĩ aringa thĩ ũguo rĩ akĩgũtotunganagia na gacuku Nogaragia na gĩcuku gĩkĩ gĩa kilo 2 kĩa maguta aringa thĩ ũguo rĩ gĩcuku gĩkĩ mũkora mũtwe wamũkĩragia weheria thumu ũkona wegucia thumu ũkegucia rĩu aremaga gwĩtĩka tondũ nĩ anyuire mũno matumbĩ ametagwo Sauti Tamu Melodies riboro reke tuguthakire na njira njega thutha wa mohoro maitu ma thaa 5 na ire gwa kahinda gake tigetie ndagika 2 peke yake na twakwira kuria kwa mbeca maisha muthikiriria kwena mbeca ciaku mweke waku ya kuhinga ithaa na ciringi 10,000 twaturinge draw thutha wa ndagika temwe roka uguo ni kwenda ikenwe mwe wina mweke wako ya kanyamu na rikorwo wa mihuthira wega urike thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire mutaratara githige kigitirarenga ona ciringi credit-ini yaku kiria wa hari ukurengerwo ciringi 100 ni hari orieteria M-Pesa pin nayo niyo iragwitikiria kuingira draw-ini ya ithaa riri wageithio ni riri wageithio ni Jimmy wala Cascada la Miguela ni ndageithika sana arajira one of these fine days ngociarie hau hetagwo la Cascada irwaka niki hena irio nikirafu ni ukinjeria ngeke asa utie kindu gutari ni ukuria kwina irio kwina nyama nguku icio ni kuri ginya garden by the way no yes ginya nyondo wa mohiki I'll take you, it's a beautiful place kundu rwiro gereire thakatagate ku theini kwina ginya waterfall ni ukwendo uje una mpaka waterfall yes hau ni andu ngithie wina ma stress ukiuma hau ri ni uhorereirwo ni muturire wega muno ni wageithio ni riri ni smart girl Jerry imesalimika arajire guku sana asante na Julius Karemi arauga nake tikamondo uga urage wa Karindi na miko na Kelvin de Sanchez imagine mzae wanyagorire matumbe mpaka bakuraga nguku 17 tondu wako iria atari kuringathi no menya nguku he undu ciikaga atiriri wa Karindi menya nguku ciikaga atiriri hari irarira ri niho cicokanagirira ciothe na nona kiuma guku thi ni atigire aongania matumbe acihe irio riu ci hari akamuharate-ini na ni karia ka round ona kamuharate gagicaragio nguo-ini cia baba kau gakuangite ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro uhege
macinamo Nakae muge nemutare Inoro FM Inoro Oroshine Rucini rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaa ithano uri mucini wa tuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi turambiriria guku mucii munene wa Nairobi na ni kuma kuria kamiti-ini ya kuhurana na ungumania. Riboti iria yarekererio ikionania borithi nio macukagirwo mahitia maria maingi ma ungumania hari honge ciothe cia thirikari bururi mugima. Uhoro uyu ni kuringana na riboti ya kamiti ya EACC ikionania ruhonge rwa ungania wa igoti KRA ni rwa keri hari kugomirwo ni ciiko cia ngukumio. Kuringana na riboti yo ironania borithi ciiko cia ungumania irugameire gicunje kia 27 hari igana na kuo gwa KRA gicunje gia 17 hari igana. Murugamiriri munene wa EACC Muthikafu David Oginde niwe urekereirie kana warekererie riboti ino iria yonanitie ati wandikani wa mawira ni kugia Kenya metagio mahaki na njira nene. Honge ingi ikuruhanitio na ciiko nyingi cia ungumania ni ministry cia ugima wa mwiri, ministry ya ugitiri wa thiini hamwe na ya kigina. Muthikafu Oginde aroiga uhoro wa kihamwakiria ni kuonona Kenya ni mahatiririkaga kuriha mbeca cia mahaki niguo maheo motungata ma urigitani thibitari-ini cia muingi. People again are willing to pay a significant amount of money in order for them to access medical services. This at a time when the government has put in great effort for universal health care. And what it tells us is that this benefit has not yet trickled down to the extent that Kenyans can feel that they can access medical care without having to pay somebody on the side for it. Again, the Ministry of Health, those people who are in this particular sector, we want to plead with all of us so that we do the necessary so that Kenyans don't have to pay for services that government is already offering and Kenyans are already being taxed quite heavily on. It is unfortunate that all of us who are working, we can be paying so much money so that fellow Kenyans can access medical services, and yet they still have to pay somebody on the side to actually access that service. Mojori omwe wodini ya Tiuda kuria Mobatha gicua-ini ni atungitio hathara nene ma thutha wa nyumba yake ya biashara kumemedwo ni thigari cia kanjo. Mutumia ucio roiga buroti iria yakitwo nyumba yake ni hetwo mundu ungi na njira cia ngungo na riu arenda kihoto giake githingatwo. Kuma kuria mwena wa Mobatha, Francis Madi ni aratumenyithia uhoro uyu. Muhuri biashara umwe kuma mwena wa Transformer giciko gia Chuda kaunti-ini ya Mobatha riu araririra kihoto thutha wake kumomorerwo nyumba ya biashara yake. Umomori iria aroiga utongoretio na kurugamirirwo ni amwe a atongoria thirikari-ini ya kaunti. Linet Adhiambo aroiga ona thutha wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ndari uteithio onete. Nimeenda kwa polisi sipati usaidizi, kotini usaidizi sipati. Sasa mimi nataka tu anipe haki, aondoke hapa mbele yangu. Anataka kujenga kwa lazima na sioni kama inawezekana. Ametuzibia mambo mengi sana. Ni haki tu ndo nataka. Umomori uyu ni umenereirio ni murugamiriri wa wodi ya Chuda niwe Samir Balo. Unakuja kumnyanyasa huyu mama hapa. Hii ni road reserve hapa. Number 1. Number 2, TOL ambayo imetoka ni ya plot 141. Hii plot number ya huyu mama ni 135. Hiyo shida ya kuleta maaskari wa county kuja kunyanyasa watu hapa itakoma, na hao wote maofficers ambao wanakuja kunyanyasa hawa walala hoi ambao wanaamka kutafuta riski zao mutakomeshwa. Arathi na mbere kuga nimegutafanya uthuthuria iguru ria umomori uyu. Kwa upande wetu tutafanya uchunguzi kama imepeanwa kihalali, na kama imepeanwa kihalali tuangalie na upande ule mama haki yake iko wapi ili tuweze kila mmoja apate haki yake. Nigukoretwo na ngucanio iguru ria haria mutumia uyu arutagira biashara, ngucanio iria ironeka gukuruhania atongoria amwe kaunti-ini ya Mobatha. Hii dhuluma ambayo inafanyika hapa hatutakubali. Ukiangalia hapa kuna waya wa stima imeingia ndani hapa. Waya ya stima imeingia kwa hii plot. Sasa hata kama mtu anataka kufanya biashara kwa hii kibanda kweli, si utakuwa una risk maisha ya watu hapa ndani. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mobatha, ni njitagwo Francis Madi.
tuthie kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu na muingi ni uheanite maoni ngurani kurumirira mendekithia maria merega gucabithio ni ruhonge rwa kuhurana na uriu na kada hari bara ya gutoria njohi cia ndugugio guothe bururi-ini aria maritie na metha itu ya mohoro mucini wa Eldoret moigite mendekithia maria ni hamwe na kuongerera miaka ya andu aria maritikagirio kunywa njohi kuma 18 nginya 20 no mwe gutiri undu munene meguteithia maroiga kuri na mawatho maingi bururi-ini ta maria mendekithitio ni uria wari mobunge wa Naivasha John Mututho no indi matikoretwo magikinyanirio riu marenda thirikari ikirire gutigirira njohi cia ndugugio ro hamwe na iria irendio irabu-ini mugaru na watho ni ciakorwo ikihuranwo nacio na nditi nene. Riboti turahariririo ni Salome Murugi iria hamwe na mohoro mangi tukumamukira ona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi riroka ria thaa thita cia miaraho uri mucini wa Utugi na Otana Inoro FM ihinda ritari kuraya tuthie kure iharo-ini na JK Jeremiah tumenye uria mbitika cia Chan irathie na mbere na ni ndiramenya no arathie na mbere akiguaga kagua yake tondu timu ya Man U ndihariirie wega na ligi ya Ngeretha itigaritio ro thikũ 10 kuma riu. Geithika JK icio no cia Chan no ni igire story igire nyitaine turigire ndiaugane ndera muthikiriria atiriri ni ndiramenya ndaguikia maitho ndirona wina kaguoya ni undu wa Man U bethe kabisa ndironi gagitrend ka muthaki wa ni turahotire ikakubena turahotire kombe gitagwo Premier League Summer Series kiho kia hana ta kia kuma kuria kamugoji thoko-ini no ni atiriri thoko-ini iria njigua wakarindi akigweta thoko acigwetaga tabo itiri riu tha ici rä tå atiriri tå turambĩrĩria ligi rĩ ori twina kĩo mwana ikombe kia okay mathakana Bournemouth Everton na icio nĩ timu ciarĩ namba kuma 11 gũikũrũka rĩu mũrutwo ũrĩa kĩrigia rĩ mangĩrwo macokere kĩgeranio na mũrutwo ũrĩa irigia ingĩ igĩrĩ ciĩna hau rĩ ndũĩ ndarĩ kĩndũ angĩrĩa reke tuge atĩrĩrĩ tukiona kĩmera gĩkĩ kĩngĩ mũira kĩambĩrĩirie rĩ kana kĩambĩrĩria rĩ nĩ ũkuona Manchester United tĩo mũrakuo ũguo nĩ ũkuona maũndũ nĩ megũcenjia ndona my brother Mwalimu Maina Ndong'o akĩhũrĩa no wa Man U damu ndĩhana rĩu rĩ ira ndĩronire ngucanio ya Chan Uganda na timu ya Algeria na Uganda nĩ marathakire na nĩ marereirwo mbeca o ta ithuĩ thũ cirarĩ nina nini no marahũrirwo mararorana hamwe na ndika nĩ motivation nĩ gũtarĩ Uganda onako nĩ mahetwo tũbeca rĩ tondu UG rĩ mundu ndaigua commentator wa mubira ucio akiuga mugeni wa gitio uria urokite mubira ucio ri ni first lady mama Janet Museveni uria ndanathie na no mama nowe ukoragwo ari minister wa sports na mwari ni ari gaturwa thirikari na munene wa jeshi ni morio etagwo thirikari ya unyitanĩri wa family ni dynasty na Uganda rĩ kĩtuge ona na marathakire rĩ nĩ marathakire wega no marathakirwo nĩ Algeria tactically Algeria membere muno mona chance magafunga no maragenire nginya uria maracengagwo nginya goalkeeper kwanja bao ya gatatũ ndĩronire mahũrirwo mararigwo matigwo makĩorania kuhana atia nginya bucengetwo nginya goalkeeper wa Juno nĩwe mwĩhoko ethĩ mubira rĩngĩrio kahora anyway no timu cia Arabu rĩ twĩna ndĩronire Algeria na Morocco Egypt na Libya itinoka twĩna ũgwati mũnene na Egypt ĩngĩũka nĩ njũru twĩna mũgwati mũnene tondũ rĩu tũracemania nao tũracemania na kĩ na Morocco twĩna Osade rĩu na nona rĩu tũrĩa twambia kuona Algeria ũrĩa mareka reke tweterere no he timu itarĩ ndĩrona Senegal ĩkuo Senegal ndĩragĩthaka ũmũthĩ Nigeria mekwa Nigeria mategĩthaka ũmũthĩ mategĩthakĩra kũrĩa Zanzibar Nigeria has always been my favorite nĩngwenda kuona ũrĩa mekũhutangia kagi no timu icio Senegal Nigeria Ivory Coast bado
Ivory Coast ndinoka right reke tuone uria cigwiiga no ni ndirenda ni hae kaundu keho nyonaga tournament igithakirwo bururi muna ri timu host ni tindikagwo igathi final ni wonete uguo ni Kenya gutindikwo ka ni Uganda ka ni Tanzania ona Florida atiriri aramavagire ngucani ya Uganda na Algeria ri ni mangiambire gwiciria mangirameheire either ta Guinea mabe mambie na gatimu kahuthu makiuraga macambiki ngoro yes taru God forbid timu itu ingirutwo ri na final igathakirwo guku ri ndungiona macambiki uguo riu timu itu ni ageirwo marifari ginya VR matikarorage muno na twafungwo makarora no ndirakiuga ni kuroragwo na njira ciothe yes igathi no ni Tanzania no na mathakire na Burkina Faso yes na ginya VR ni yaugaga ona ithu ni twarutirwo bao twahuritwo ni VR ithu giaguthetwo wega reke gwira mungigirio nguru gucoka kurikava ukorwo ri undu muritu muno especially mwe mucie na macambiki kwanja aitu ndui ni marigi pressure kiho taru Kenya ngirutwo na ndikurutwo ni undu wa oguo ri na ligi ya Ngeretha ni kwambie gukore chani igithi na mbere ri ugakora andu marerorera ligi ya Ngeretha matie na bata na chani no ni ndirahoya muno Ngai ateithie tuthie final na tureherwo andu acio a suruhu tubonio kiria tuonane final tuthake outro ino Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. na mareke twingire umwe kwa nginya kuri haru-ini citu tuna ciana cia tumira thina benda kugagaruru muna gwitinguria thiini wa iharo mwanya hana karibu kiriko gia President William Ruto gia gutuga timu ya mubira maguru ya Harambee Stars na ciringi milioni 1 o muthaki mahota ngucini thiini wa mbitika cia CHAN ni arahingirio kiriko kwa muthenya wa ira kuna rutire ciringi milioni 42 iria ni ciringi milioni 27 iri guthi kuri athaki na icio ingi milioni 15 irathie kuri maofitha a timu yo kurigana na mwandiki mukaru ministry ya mathako na mbeu njithi Elijah Mwangi mbeca icio irarekererio kwitukira ministry ya mathako na kwiranira ni guthie na mbere na gutugaga athaki aria meka wega thiini wa mathako mwanya na makiria ma milioni 70 iria tuigeire athaki aria makoretwo magithaka na makahotana kuma volleyball aria matenganaga athletes handball na ingi mingi to Harambee Stars irake benefit ni athaki othe. Nayo thabari ya bururi wa Uganda goka guku muci wa Nairobi kwena mucongo wa Kenyatta magithaka faino ya mbitika cia CHAN kana magioka kwirorera kamonde ni rageire na migwa na ithuki thutha kurumo ndira ni mithigi ya weru-ini ni Desert Foxes kia kuma Algeria na ngori itatu kwa kifugu na gwikio kana gwikwo jonorite mbere ya kiriditi kiaru-ini kia Nelson Mandela mucini wa Kampala. Captain Ayubu Gezana raigiririe nguru ya mbere ndeka 36 na Uganda makigeria kuga magigi Sofiane Beyazidi anakuneka nguru ya keri na Kemezia ni Ibrahim Mane anatuma timu ino yage kunegererio ciringi milioni 43 iria mareirwo ni president wa Uganda wetagwo Yoweri Kaguta Museveni na riu wehoko wao hagukorwo magithii na mbere na mbitika ici unathio o ubukite ta ndogo ya gojigu. Into the back of the net, Ayub Gezala, the captain, puts the Ugandans to the sword. And an unholy silence descends on the Mandela National Stadium. Stoic, astute, and now turning defense into attack. Thriving out onto the flank. Bilal sets the ball in, dribbles past the goalkeeper. It's 3 to the good. Total domination. Annihilation complete. Hot knife through butter. And Algeria are romping to a solid lead. Kaidi na kau Guinea manabete kuona uhotani muceke ta thenya ya kamonde na kurumia timu ya Niger na nguri mwa kifugo iria rigiririo ni Mohamed Baguera. Plays it into the midfield, an opportunity here, slots the ball into the back of the net. But once again, it won't count. Right place, right time. Bangura up there to St. Mandela National Stadium.
Utuko wa kana hwaine wa umuthi timu ya Congo megukorwo makihiria marinda ta wa Karindi na timu ya Sudan. Na Teranga Lions ya kuma Senegal maraitana kiharo kia Aman kule bũrũri wa Zanzibar magithaka nganja ithire na timu ya Super Eagles ya kuma kule bũrũri wa Nigeria. Na mwandu haruini ni bamba moto sana jita kule bũrũri mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wigi nĩ kũrĩ cia mbeca nyingĩ, nĩ kũrĩ cia goro mũno, na no kũrĩ cia mbeca nini. No nĩ ũyũ ũkĩgũra wigi, nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ciũria cigana ũna. Hihi ngwenda wigi straight kana wigi ina curls? Gĩtũmi kĩayo nĩ kĩrĩkũ? Wigi ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ human hair kana synthetic? Na kũngĩhoteka rĩ, rĩrĩa ũratua kũgũra wigi yaku, thiĩ na mũndũ ũrĩa ũkũramaga njuĩrĩ, nĩgetha akuonie kũgũra wigi, nĩ amu no ũgũre, no ũririkane twĩ thũgũrĩ-inĩ. Wendia no ũgũri, nĩcio kaingĩ itongoragia andũ. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũtĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Murata kwa Meri Murata kwa Meri mando karakare Landana tonire tunawangare Arangarire mburoti torainokania Arangerania raigwagwo yatoinokanie Irondo maniendera mwerire Eonaga tongone moira wakwa Eni amunio eniendiaragia nongi Eni amunio eniendiaragia nongi Mere Tokaiga nyaviti twaranaga na mbea Nendire nyavu nake wangarĩti mbea Ithetara ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangarĩ ndiriondo ndĩmwerete Ĩreke njũne tĩri ũyũ wĩtĩkie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Maendi andore ibayo negete Nagwara thũkagio nĩ gũtenerio Reke merito tige gũcoganĩra Gũtonaga mĩri nĩ ngwendete Iwe niwe irio ciakwa cia ngoro Itwe nawe ndirondo ngĩnyendaga Itwe nawe ndirondo ngĩnyendaga Mĩrĩ
gai nondera menyire wakwa ni waijugo nyamuka vaya nyona gagakwaisere tondu nyanyendaga ngimurega baga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ reke tambe tũtige icio cia mbũi ũre mbica yakwa tena wangarĩ Wajera kere ingenda hare wangare ti muthaka kuri we eninge ti muthomu gogokera ononge ndigandinjaria nake ononge ndigandinjaria nake mere eke macio mathire na wiganire okenero kenaga ndacangamuke Ambaore kisi ngore orere Wamadangire de gonongi Eona ngirura ya nandege Emerindi ngeliganero dewe Emerindi ngeliganero dewe Bire Madire na wiganire okenero kenaga ndacangamuke ambaore kisi ngore orere wamadhandire thĩ ngonongi ĩona ingĩthiũrũra ya na ndege ĩmerindi ngĩriganĩrwo nĩwe ĩmerindi ngĩriganĩrwo nĩwe Mugokera ononge ndigandinjaria nake ononge ndigandinjaria nake Tego Karanja David roreta gotigiriganirwo niwe Roboro tugotigeirwo ni mwarimu mucwe atwe tukunegereria na njira njega na tondu kireko ni thire ni njwe ni waigua very very nice Thaa ithano muthikiriria kihanda wega na ndagika 23 muci wa tuginotana Inoro FM umuthi ni Tuesday tuni ndagitari thiini wa studio na ndagitari ria twi nake nawe twari nake kiumia githiru ciuria nyingi muno muthikiriria uritie kuria online no namba ya ndagitari ukoretwo getia nginya ngarigo ai ni okoro hendo ndakira ngera ngai ni wega nindamenyire athuri ni mena gathina kidogo nginya mothe ndetio namba ya ndagitari ni ndiri ukira ngau na iru ngai mwathani ni ithe turarahuka turi othe ngatho Remodo mothe muthikiriria reke tukwire kwa mbeca maisha kuu kuri ona mbeca ciaku na twenda kuhura thimu thutha wa kaida tari kuraya kamwode we need to make a call yes tunengere mundu ciringi 10,000 yes gaga tunginengero ka booster ka ciringi 10,000 ko niga biashara winako na uthi wongerere stock nginya kwambia ni kwambiria tari no mbirie biashara ya kwendia tomatumbi kwendia smoky ni ukugura nginya cia miariro kindu cia ngirita 5 uguo no tigwo na 5 gwetagwo kwa mbeca maisha reke muturire waku uthakare reke muturire waku uhuthio no uhuthio ona makiria ni mbeca maisha ko no kurika wako wina munyaka reke tukuhurire thimu na kuingira ku undu muhuthu muno ya thimu yaku ukahura *7 *272 *1 hash *272 *1 hash tu ukarumirira mutaratara no kiririkana githi no gikuire meciria uthake na weigiriki na gitiga thako ni mundu takinyitie miaka 18 na yore mbeca maisha ni hetokia nega thurimo ni BCLB license number 199 ithetiguo kendo ya mbeca ici kesho ici cia na forina the meantime ri muhurire ndumageithagie mwena ucio ni urageithia ni mundu retwo Ernesto Diwan na mamake Maxwell Wilson Karaja James Kefiri Simon Mogai Dongo wa Jesu yes ucio ni Dongo wa Jesu munene Mwai Stima
na mundu ngiretwo Pretty Esther no muthe dionete Esther du na Pretty Esther arajira kodani Steve githenya wa kamune ni majira kugeithia sana na Peter Irungu ndirageitheka muno ni wageithio sana ni Jane Wajiko wa Sam City kana Sun City ni ndageitheka sana ni wageithio ni Banema Raj ni ndageitheka sana Mtabo ini anasema nikusalimie sana ni ndageitheka sana pesa ici ni ciringi 10,000 ina ciana mwitagwo Pauline dokete bado ni agukora riu ni ciringi 10,000 ciana mundu witagwo Pauline na ici ni cia kuria kwa rembesha tucoke muthikeria tukunengera ndeke ngita 20 bado yes tukunengera ingi 10 tugakufata no kulika hello we mwega gitagwo wa Karindi tuguku na Kamode guku ni kwa Inoro turacaria Pauline yes Pauline twagwetera ciringi ingi nenge ciringi 10,000 mwathani wambia kwamuke handu kwamite gathirike handu rihe witagwo Pauline u nyakinyua wiku andu anyiri agwitu maraire bia cia rembesha wenyere ha ndĩnyere oguku Muthubari kuu nĩkuo ngũgeithagia wakia maitũ kanjokeria atia wakia iyo thengio ndakena ona ndire ndakena muno ndũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ makũĩ maigue uma Inoro nĩngũgeithia mũirĩtu wakwa ũrĩ Nyĩrĩ taũni tondũ niĩ ndĩ nja ya taũni oguku gũkwĩgĩa kanja na mwanake wakwa ũrĩ na Ikuru na agacucu karĩ cukuru wow so na we mwite cucu ndire mundu munini na niguo wikirite skiza ya Gen Z ini nĩo mekagira ona ndiũĩ nĩrĩ kũrĩu ona ndũĩ nĩrĩ kwĩraina ndiũĩ niĩ eraina mapangale mwathani kaiguana imetio congratulations Pauline wito thank you very much no gethie na mbere na guthaka rembesha no urie milioni 1.5 no geithanie Nyĩrĩ muno bless you asante thank you God bless you too tagwa Pauline Nyakenywa aigua ni amba ekiriro ciringi ciake 10,000 ucio ni aikarira wega umuthi rĩu muthikĩrĩria witũ tũmũnengere kata 20 ũguo nĩguo tũke na ingĩ 10,000 tugaga ici ciaku we egerio na korwo kũigira rita rĩmwe peke yake nĩ rĩiganĩte ciringi 100 igĩcoka kũrĩ we icoka cio ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 toya thimũ yaku na ihenya ũgerie kũhũra namba ĩno *272 *1 hash *272 *1 urumirire mutaratara uria ukuheo uria ugwika no ati ndirarenga credit yaku ona ciringi ona imwe hari uriterio pin no horire ngero ciringi 100 ria gukuonia ati ni waingira ndroine na we koguo no gweterera thimu yaku maguku tukunengereria ciringi ingi nenge ciringi 10,000 ndugituringire wingo hau na ihenya hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku kana no cio witagirira akoinukia mathaini ma utuku ukiuma mihango-ini yaku wigo riu turakurehera wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukuina na matereba mena wigiririki undu wa bata na mwega ni atiriri customers wakuona wigo ni uraheo cashback wathi thafari o yothe kana wakuira indo ciaku na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwa wigo kuri 20425 ona we kuona ucamba we go let's go yes na yo Sunday no farafara ciothe irorete kanitha-ini wa PCEA Milimani South Presbytery na kuu ni Kareni Central Parish na goko togethie tunyitetwo geni ni family ya ndungata ya Ngai muturi wa Muiro magatwetira igongona ya licensing ya muturi wa Muiro goko ni gwikirwo kola na kuheo license ya kuhujia rikakorwo PCEA Karen Church na PCEA Karen Church eriganetie na The Harbour Karen Shopping Center ni Sunday no 10th of August na ni kwambiria thaa 3 cia rucini we murata wa Inoro we murata wa muturi wa Muiro etamakaguka gwaku mahoya maku no unyitaniri waku ni kamukirwo na ngatho ukai turahe mawiko ma Jehova
Amen. Awitega no kinya tugathi nigetha tunyitire ndungata ya Ngai nigetha agicoka. By the way, achievement yake ni achievement itu na ya muthikiriria. Very true. Yes, very true. Andu ha gutu menya ni kuri ahunjia maturaga manyariraga andu na gukunja ati agatoma iki ageka ona ikona no ri twagia na ndungata riu we ungiturutira magongona watu ma request yaku ya mahoya igakorwo ni nginyukuri. Very good. Yes. Na in the meantime tugithi na mbere gukinya gukira muturi wa muiro. Congratulations. Yes, uyu ni ndagitari uyu ni Kamode no uyu ni Wakarindi no uyu ni muthikiriria na thuri muno ni ucaritio muno wiki ino kuma ria twirigaine last Tuesday na tugithoma mathina maria magumagira arume itago reproductive health na muno mwena wa arume kiumia giki tugikwira SMS iria tuonete tugitio namba yaku ndagitari we mwana waku hana atia onani noguo ni kongo tondu kindu kingi njukaga athuri ingi matimenyaga maya ni mathina kuri nginya matari ma experience erection iyo tugaga kana gukira murieri twerirwo ni gukira na master ni Kamode kuri andu matoe ni thina very true no koragwo wi thina so topic iyo ni koretwo ihutĩtie andu ingi muno na makamaka na makeyumiria of which ni wega muno tondu ku ni kwiyonania arume ni meyendete thiku ici na ni marenda guikara uria gufatie. Very true. Karibu sana. Thank you muno. Kuria guma gwithayo fio na tukera Ngai ni thank you. Ngigeithia muthikiriria njitagwo ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health kuria turigitanaga na tukarigitana twitikitie na twihokete Ngai tukimenyaga ati ithu turigitaga nake Ngai akahonia. Very true. Umuthi kuria tuthomekie ndagitari na mbere diary no tugikiamba kwira muthikiriria witu we okoretwo gicaria namba ya ndagitari igira kuria kwa SMS daishi 22989 rege hena kiuria wendete kumuria ndahotire ukihota kumuria twandikire daishi kuria kwa 22989 ndagitari haha ni agucokia kiuria giaku na ni wageithio ni ngotho kana mwene nyambari arauga geithia ndagitari muno na athuri na atumia ri metereire guthoma anyway gathina kagehutia muthuri ka affectaga mutumia you know that that is true muthuri agikorwo ena gathina fulani mundu wa mbere kuigua ruo akoragwo mutumia tondu ithu ni tumenya maundu maria maingi no ithu nikio njiraga atumia ungikona muthuri waku ena gathina athuri ingi ni aria matikoragwo meitikitie ati no etware thibitari ani ho tuga muthuri athia thibitari agikua. Very true. Riu koguo we mutumia na ni urona muthuri waku hena kaundu gatarathi wega gatarariho no wego munyite guoko nigetha ahote ona gukira na ahote kuona mbere na nikio twitagwo ngingo na omagetwo mitwe. Umuthi tuguthoma ki umuthi ngwendaga tumataririe thina uyu haria umaga tondu ni makoretwo makijuria muno tondu ndakwira aingi matiroe ni thina na aingi matiroe ni mafatie gukiraga mahana uguo kana gukorwo na erection iyo ya kiroko. Riu umuthi ngwendaga tumathomithie nigetha mamenye kiria gitumaga mundu rume age erection iyo niki kicungagira kindu kia mbere njuga ni psychology ni ki psychology ni gukorwo ringi wina mathina marakugia no ukorwo wina thina ta wa depression kana wa anxiety ni gukora mundu rume ucio ni arakorwo ndari na erection iyo na kindu kingi bado ni kidipendaga na kiria mundu ucio ararĩire agikoma muno uhoro wigie lifestyle agikorwo urakomire unyuite wega fiu ni gukora rucini nduri na erection iyo ya kiroko ni tondu riria wanyua njohi thiaga ekaraise kindu gitagwo estrogen hormone ya atumia na riria wagia na estrogen nyingi of course area testosterone hormone yaku ni ya lower ya thithi na riu haha ndungikorwo wina morning erection tondu wagia na hormone nyingi yakwa ndi mutumia riu koguo no wa melo na njohi riu ni dipendaga nginya na kiria urarite hwayo gikoma kana no korwo ni kunywa njohi uranyuite ungikorwo ni uranyuite excess ni ugukora mundu ucio ndari na erection kindu kingi nakio ni uhoro wigie infection nacio ni tumite arume ingi mage uhoro wa morning erection arari nayo igakinya handu igatuika ni ya disappear ni yora na dinoro muthi rucio shock yora piu ona dakami experience ringi akarigagwo niki na
ngiuga horo wa infection muno ndiraria infection iria cinyitaga mwena wa testis tondu hare testis ni hakoragwo na hormone ituma mundurume agie na morning erection na testis ni citumaga hormone iyo itagwo testosterone ihote kuruta wira uria yagirirwo riu ingikorwo ndiraruta wira wega ni affected ni infection kana gukagia na kindu twitaga testicular pain kana gukagia na penis pain kana ukakora mundurume ucio ena thina wa mathugumo kana riria ara ejaculate na ruo ruingi muno kana riria arathi guthuguma gakorwo ena pain kana discomfort mundurume ucio ne gukorwo atete erection yake ya kiroko tondu kuria thiini njugire nikuo kwina testis na testis iria ni cio ciratuma gukorwo na hormone yetagwo testosterone hormone riu igakorwo ndiraruta wira uria yagirirwo igakorwo affected ni undu wa infection iria ci thiini wa testis so iyo ni cause iria nene muno na riria na infections infection is the highest na dauga ti infection ita ire ingi twameta prostatitis infection tondu kaingirira wathi thibitari waheana gathina gaku ndiraturwo ni testis ndiraigwa ruo ngithuguma ndiraturwo ni abdominal haha yathi no abdominal kindu kia mbere utengera guthimirwo ni mathugumo na rira wathimirwo mathugumo urarorerwo kindu twitaga urinalysis ureko kindu gitagwo urinalysis kana UTI na hingo mathugumo mau matingionania thina ucio murimu ucio withiini wako riu ureheagwo dawa cigatuliza ruo ruria but in a short period thina uria ugacoka ringi ukarigagwo niki no ni kindu twitaga prostatitis infection na riria prostatitis infection ya kunyita ni kurehe mathina maingi tondu hau no hokoraga mundurume ni agia na kindu gitagwo erection dysfunction na gari uhoro wa erection dysfunction ndu ingi matikuukagirwo ni kuga ati erection dysfunction ni kindu twitaga ukorwo ringi ni wahota guthie na mundu waku round ya mbere ni ugukora ya keri onayo ikirema kana wahota guthie nake round ya mbere ya keri ni ugukora nduragia na kindu twitaga ejaculation iga take long kana ikaga iyo niyo erection dysfunction na ni kinyaga handu igoke ka disappear onewe murahotaga igathie fiu riria watwika ni uraigino kaundu kare wiguaga na ndu ingi meciragia ati ni kiga gikoragwo gikuite nerves no kaingiti nerves ikoragwo ikuite ni tondu infection ire ni affectire hormone yaku na gugitwika ru ndungihota gukira ringi hena kindu weta prostatitis infection na wauga niyo muno ecangeire gathina gaka turaririria ni treatagwo na iko ni treatagwo atia ni treatagwo kindu kia mbere wathie guthimirwo thina ucio ni uroragirwo kindu twitaga no urorerwo thakame no wikwo scanning ndikwago mathugumo-ini na no wikwo githimi kingi twitagwo sensitivity ungithimirwo ithimi icio thina ucio ni ukuoneka riu scanning yo gwikwa atia scanning hari uria twikaga no wikwo ultrasound urarorwo no wikwo ingi twikaga thuri na karinde nawe na mamenye hena ana gutwa riu no wikwo ritho scanning na gutwa riu no wikwo ritho ya prostatitis infection haha gutu akarinde no urorwo kanua akarinde ndukithimo guo othimo kuria kurwaru ene scanning riu riria wekwo ithimi icio ri thina ucio ni ukuoneka na ni ukuhota guthondekwo na ta riu njugaga ngikorwo no werwo wina thina ta ucio ndugatengerere kwenda kuona kihonia kia narua tondu no nginya ni ga process kuhona riu ni kuhona uretha turathondeka the root of that nini problem okorwo ni erection dysfunction tutigutengerera niki utara erect tuguthondeka the root okorwo ni horo wigie morning erection tugutengerera the root na the root ni kurora haswa niki gikosete thina ucio nigetha tugitreat nigetha na rucio rungiri bado ukorwo wi sawa tondu thina uyo haswa ura affect muno arume akuma 20 years guthie ginya 50 ama 55 no ru horo wa arume agi megie 60 and above acio not to understand ni undu wa age not to understand ni undu wa age no mundurume o wothe
agirirwo gukorwo na morning erection na riria yaga no agirirwo kumenya kwina gathina gatarathi wega na gathina kau no karehe ginya thina wigie infertility tondu riu riria wakorwo na tumathina tuthia tukuanite ugakora mundu ni agia na kindu twitaga premature ejaculation na ugakora mundu uria mbegu ciake ni ciaffectitwo bado ni infection iria ni ugakora ginya onake mwenyewe riria onana na mwendwa wake kuri maturagwa akaigwa tari mai mahiu mamuitikira agakorwo ena a lot of pain kindu kingi nakio kingituma kwage erection dysfunction ni andu aria makoragwo na thina wa diabetes ni murimo wa sukari aria makoragwo na murimo wa sukari ni gukora ni dawa iria maranywa ni cira affect hormones ciao na aria nao makoragwo na thina wa high blood pressure acio nao ni ugukora mena mathina ta mau na bado andu aria nao makoragwo na thina wa thyroid factors na kindu kingi twitaga heart factors ni horo wigie ngoro andu acio ni ukoraga ni affectitwo mwena wigie morning erection no ni kuri na treatment ona angikorwo wina thina ucio ni ukuhota guthondekwo mwena uria na gucokia uria kwagirirwo ni gukorwo kuhana he mundu uria tiriri haha ugithiaga na mbere hai bwana yangu anapitia hiyo shida ya kuhisi uchungu akikojoa na anatoa damu akikojoa. Kindly uliza daktari shida iko wapi? Sasa huyo anafaa angaliwe ucio no ginya arorwo tondu no ungiona mundu hana ugo no ginya korwo ena thina wa hydrocele na varicocele agakorwo ni na ruo ruingi muno kure testicles-ini so ucio no ginya uke twambe tumurore ukona mundu ambia guthuguma thakame inakuanga very dangerous but ni treatable njugaga kindu kia mbere ikinya ria mbere ni kwamba kuoya ikinya thio thimwo umenyeke thina waku no umenyeke uria uguthondekwo tondu riria urathio gipuza gathina uyu niguo koraga ni urarehe maundu mangi maingi na manene thini wa studio muthikiriria tuna ndagitari Caroline Mwangi na ciuria ciaku 22989 ni nyingi muno no reke twabe turikie nawe na kiria ringi gutufundi urathomithio muthi niguo tucokere na ciuria ndagika ta 10 uguo cia mwisho. Riu koguo nini njiraga arume na kindu kia mbere mundurume yende na ari uria kwagirire tondu hau diet niyo yambagia kuria what you eat wagirirwo ni ku make sure ni uraria balanced diet na tukiuga balanced diet to ginya korwo ni uraria nyama muthenya balanced diet is a simple thing na no umirie anytime anywhere na kindu kingi nakio ni horo wigi utheru kwa msafi tondu kaingi bacteria no yukaga no theru tonira tumitaga ni yukaga ita UTI ni bacteria nikio jugire no symptoms icio ciothe ni cia UTI na bado kwina thina ungi ukaga nigetha mundurume ne gukorwo na thina wa premature ejaculation no amuria ni uri wakona infection asha ni tondu infection ire yukaga nigetha utwike no wage na thina wa premature ejaculation there symptoms no tangithimo ndukimenyeka no tangiona science cia gukorwo wina thina wa premature kana wathira udi imwe yake ri ndungihota then ugakora undu cio ndroerehe ringi ndungimenya kana wi mu uko affected ni ugukora ni ugwiciria ni kawaida kana wiciria ni stress no thina ucio wambagiriria kuria mbegu-ini cia mundurume na ni ugukora hingo ringi wina thina wa testis kana ruo rwa testis ni ugukora ginya kuria scrotum yaku onayo ina ruo kana komagara ikahana terashring mundu rauga guciita ate riu ni ngukwira ke ebu soma hi ni ciimbaga uciake ni ciimbaga ndagitari ni ciimbaga na ni ithameire mwena umwe na ni iratura zimefura na zimehama on the right side na zinamuuma kindu kia mbere riria wanyitwo ni thina wa prostatitis niguo iretwo prostatitis infection ni inflammation ikiingiraga kuria thiini wa mbegu ni ikoragwo iharia ikutite mbegu iria ndio inflammation iyo ni iratuma akorwo experience kiria ara experience so ni hau ndauga atiriri riria wanyitwo ni thina uyu ni tundu tuingi muno tukoragwo tukirora na tuhagirirwo ni guthondeka na wagirirwo gukorwo very patient tondu riria wina thina wa inflammation kana riria taru uguo riu ciake ciambitie ku behave ni kuonania thina uria ni ukurireire na ni urabatara care
itari na ihenya itwarwo kahora it's a process nigetha thina uria ukiothirite wi wika wega ukinywa dawa no kigaidagwo ura wagirwo ni guikara. Lelo tuhe namba yaku ringi he mundu ikarite handu na no wende gucomoka kana ngari-ini na no wende kuma na namba yaku ringi ni araigwa no aremwo ni kuriria kiuria kiu ha mitambo-ini ona gutuika gituria kiuria muthikiria to nginya tuhe ritwa riaku naweza tuuliza ukiwa incognito. Lelo tuhe namba yaku ni undu wa mundu ngenda kwariria director au tugithiaga na mbere. Okay, namba yako ya thimu ni 0705 550 561 0705 550 561 yeah, ona thaisi mahura no ikuoyo ni ndagitari angi aria menayo thaisi tondu thaisi ngiri studio na makihura dauma no tukwaraniria yeah. So mathina maya ni mokaga kuri arume na matiukaga kuri atumia no turi atumia mutaraunie ndigituika ndina kiria ati unyihu tuino munyihanyihiri ni makondokoragwo ona atumia ni tunyihagirwo wacha mnyathuri atia atumia ni tunyihagirwo na ithue ni hari ithu tumbitwo tofauti na athuri tondu muthuri no nginya yoe no ithu atumia to nginya tuyoe ithu ni guikara na gweterera ni ku receive no riu athuri no nginya muthuri uria yoe nigetha ahote gwika uria kwagirire no atangiyoya gutiri undu angika no ithu atumia na ithu ni tukoraga tuhana uguo tugeka atia atumia twanyihirwo atumia ni kwaga twagaga mayo no gakorwo riria murona na mundu waku gakorwo wi very dry uroria ngieherete no gakorwo wi na a lot of pain no ndurenda kumwira na hau niho twihagiria na ni njugaga umenye kila kindu uraigwa gitirari mwiri-ini waku ni murimu koguo ndugetigire wa ikinya ria guthi kororwo no hote guthondekwo atumia kindu kia mbere twagia ciana ni twambagia kweheria hakiri hari athuri riu turahikanirie turi mwanake na muiritu ria mwana oka muthuri ni hana gatambia riu guthie kando yani ni warehe a lot of nini concentration yaku yo yathie mwana yarigano ne mutheri riu nake mwiri ukambia gwika atia ukambia na mwiri ni hormone ona mwiri no ukareject mwiri ukambia ku reject ukambia kwaga interest aya kindu kingi ni horo wigi family planning ona cio he family planning ire cia affect gatumia fio ugakora mutumia ucio ni agire mayo fio ni agire interest kana ona mona na mundu wake akwiraga ndakinyaga climax no ni etuaga ni arakinya nigetha akenie mwenzake of which is not good so kaigi thina watumia ukagira hormones ini hormones kana agikorwo ringi wina thina ta wa infection ugikorwo wina thina wa fibroids thina wa PID mathina mau majira cio ciari ni twagaga interest na agikorwo wina murimu ungi uraguthumbura toguo ndaugo horo wigi athuri mirimu ta cukari pressure hypertension mirimu teyo iyo ni ugukora mutumia ucio ndari na interest ndiremere itu atumia ni affectaga uria tuhana ni norito ona weight ni gutu affect na kindu kingi nakio kigia atumia aria mamenyerete gwikenia tondu na atumia ni mekenagia suga sabi nene aramenderia atumia nikimekaga mekenia nikiria mekaga ni moragaga nerves ndagekinyirwo weiguaga sokaza manyira kamonde okamwetayo ngaigua ni wawira uriku ehera toka hapa atumia okai tugekati atwamenyera uguo ugakora mutumia ona riria gakinya handu atigane na indo icio ni ona ne agia na mundu kana okorwo nigionkorwo ringi ni mundu atarakiri kana ndarari interested riria ingira thiini wa relationship riu yao kana mundu rume ugakora mutumia uria ndara expect muthuri uyu akorwo hana nyama kama shirikale amenyerete kuhuthira no ndaragicanjwo muthuri
tondu korwo he andu he nerves nyingi ni mwena ucio itu riu nerves ire nicio cikoragwo ci affected hagakorwo sensitivity ni yathirire irenda kindu kiritu kindu gigukuhihinya no kindu mofaya kindu fire safe fire Digo que vamos. Na que na pressure. Maduri ya eno ya kiria eno ero ya ari utajira ukona kau usoke akona eno ya siroka mwena omwe isitoe toyo isiroka mwena omwe siende mimi nauliza aje ikirudi ya norosho kama wada mimi no tugia rangia wewe imagine kama sinikau usoke nake usoke ugari no wahonoka wahonoka watigana nako usoke wasabania rufaru rwaku ri ni ici cithiete mwena omwe ciothe uria ngai akurathime na wewe menyeretie marathon kiko kiu no kirugameni ito to kegurire ga guikara hau ga stand by ugore ruka macini gaku riu kihiko-ine kana wira stand by kana wira muthe no hoe ruthai no ugurire ka macini athi wira ri andore ki horosho kama onde andore he mundu ria tindagitari he morning erections should be daily because for me it's not consistent but it's there like 3 to 4 days per week. Yeah, it's supposed to be daily basis every day. Ndakwirire otoria wohoraga kana gakuna fika na pampasi ugakora orucine no nginya gakorwo gacucite federa uguo noguo mundurume atari na kawathi ogothe kana atari na gathina agirirwo ni gukorwo akiigua orucine yeah mutumia rauga haha ngari ya muthuri wake ri ngiruma ndikinyaga nginya gate-ini ihoragira hau nena stress na darakena niko na stress na mimi haniridhishi please ucio niguo thina tari we sindio hii si mimi undu ucio wakiuga kuma ngoro-ini kane oria kwa niaba kindu kia mbere thina uyu ngingira thiini wa muci ni hokoraga nginya ni kwina cheating ugakora hena mundu wambirie guthie nja ni tondu of course tari mutumia tocio akiuga uguo ri thiini wa ngoro yake ena ruo nena kigiriko na ringi nginya ndarenda gukorwo akihiteri muthuri guthi na nja so ni uigire ndaiga ungiona muthuri waku hena tumaundu tutarathi wega tutarariho munyite guoko mwethe kihonia tondu he kugia na cheating muthuri uria twike ni ambia kwijia isolate ni ambi kuimena na we haha ndurenda ku understand ruo ni mwega ara understand muthuri wake no kumu understand makiria ni kumunyita guoko amurehe athondeko yeah ndoyane namba yaku ndagitari Remudroga, thank you for enlightening us through your program. If you have some of the conditions you're highlighting, where can I find assistance? Where are you based? Okay. Agenda gutuona no atuone kore Nairobi haria UTC niho tukoragwo na nitukoragwo kundu kungi kuingi ta kuria Thika town nitukoragwo kuona kwa muthenya na nitukoragwo matura-ini kuria aria matangihota gutukinyira kuria turi nitukoragwo tukimacerera to muthi nitucereire ikari kuria Limuru na Gitengera na guo rucio nitugakorwo tugicerera ikari Aembu na Nyeri na kuria Ruiru na nitugakorwo tugicerera ikari Kiruguya muthenya wa Aramithi na muthenya wa Saturday o ucio wa Aramithi tugacerera ikari ya Murang'a na tucerera ikari ya kuria Kinangofu Engineer o Aramithi na go muthenya wa Friday tuceragera ikari ana Ikuru town na kuria mwena wa Githunguri na Saturday tugacerera ikari ya Nyahururu na Mwea na tugakorwo kuria Mombatha na kwa muthenya wa Monday tugacerera ikaria na Nyuki na Naivasha na Naroko yeah no riu kuria ndauga tukoragwo guku Nairobi ni haha Nairobi UTC na kutuhinguraga nginya kiumia o muthenya na woka kindu kia mbere twikaga ni guguthima nigetha tumenye haria tukwambiriria guguthondeka tondu ndauga tuthondekaga the root of your problem tiko boost ati ukihara wina thina wa erection dysfunction guhenda cia ku boost na no korwo ringi wina mathina ma kuturwo ni testes wina mathina ta maya ndauga ma premature
ejaculation no nginya nyambe nguthime. Niko na 70 years na niko na erectile dysfunction. Nafaa nifanye nini? Anafaa kuje tumpime tumtibu. So mundu na miaka 70 ndaka yue na wasiwasi. Mundurume akuraga akua. Ndoragwirite tutiaririe ucio nginia negiririe tumahathane na wanu otu. Ndonire wakarede ninge 70 na aigirire kimera wega ona ake akiri mundu arage na yone ko ya stress muno kwanja niri kwanja ona wena 70 yake yo kwanja mundurume akuraga akua as long as muoyo onena naite ndimathondekaga fiu a 90s Mundu aroka na mukwanju atekuona wega na nini yes ngwire kigwire wakarije tira ndagitare amaundo marogamu murume ndetikagia ni akurite na nikio wonaga makinyaga age ingi makambia gwetha tuiritu tunini tondu tuna ithwa tumia he andu tukinyaga tugaikaniria moko ndi ukuru no mundurume ndakuraga asa kiria kaga ni gutufa atufaga na tariu acio age yo areme na mathina ta mauna matiri na thina ungi wothe tugeta wa diabetes pressure arthritis mirimu to yo gugwetaga guturwo ni testis acio hena dawa ria tuko tukimahe na tukamera ma maintain the hormones iyo testosterone hormone ugakorwo ukimenywa 20 days only mwaka maita meri mundurume ucio guture sawa anakuwa ko sawa onokorwo ndagithii 3 kana 4 ni undu wa age ndakaga karia gake kamwe kana twiri thuri wakwa ni wakiama gia kanu na hiyo imekuwa mazoea okay nampenda sana nataka nimsaidie yake so nwanyita ndanyita ati mmoja tu anaisha nguvu ya ni mathina ta maugugaga no nginya hakorwo hena the root of that problem tondu ndaugire mundurume ndagirirwo gukorwo agithiira round imwe less than 5 minutes agacoka ningi agaikara ugakoraga ni araikara nginya thiko 2 thiko 3 atareciria undu ucio ringi no agereka kuri nginya ukwiraga ningeraga kurehe hakiri-ini no mwire ndurari yake ngoro ni irabatara no mwire inakata ukarega so ni thina na ni agereirwo guka aromulete tu usiangalie ni amurehe tumuthime tumenye thina wake wiha nigetha tuhote kumuthondeka na nie kwagira. Thank you. Hena ciuria nyingi muno no ni kurikia turarikia tondu thathi tetigetie ndagika o ithatu peke yake na ndagika ici ithatu no nyende tuciuthire na njira njega. Hena madam uri haha wauga ena miaka 21 but happened men at all thina wake ikorwa ri uriko dedete I can't feel don't feel ni feelings yatari ugo niguo ngugaga no akorwo ni thina wa hormones ciake cikorwo ni cio stara function ire kwagirire tondu mutu atumia tukona hormones nyingi muno ru he iria cikoragwo ci cia wira ucio purpose aya na ru hormone kimwirire wake no konia mzai uko he mayo enake ngaire mobi no kinya wonagiririo wakarite acha no kinya wonagiririo hormone kike mwirire wake ni ucio kamode gita wa meroni akorwo hena cikoragwo ciehio irakonia muheo mothe na no ko we na mahomoni ta mugwanja muhea kamode tukuna no cigutukania muno nike wonaga nginya riria twi thiko citu nitukona kimood kimood ni hormones icio ti kindu kingi no thiko ciathira ugakorwo hana gacau ni tondu ni hormone ire iratumo hane uguo agikorwo ndari na condition yengi yothe ni oke twike kindu twitaga hormone profile ni tukumenya haria tukumuteithiriria no ekirwo ki hormone kiu no cikoro excess wakora muthinyo na produce hormone hiyo ineko ni kinene ki hormone tondu he ungi uranjuragia kiuria kiu aranjira wake ndaiganagia muthuri ka mutumia kana ni nomo muthuri no uranjuragia mutumia wake muhiki wake ndio aranjoi kana ni nomo kana ni kana na thina uramwira ni hormone ki hormone kimata Utia no de mucokaria
Kĩhomo nĩ kĩmata. He kĩndũ kĩngĩ koragwo ho. Tarĩu ona no korwo rĩngĩ mũhiki ũcio nĩguo ndamwĩrire, no korwo na ndakinya climax. No rĩu wehera rĩ, agakorwo ningĩ mwĩrĩ nĩ wambia kũmũcanjamũka. Rĩu ningĩ mwacoka harĩa agakorwo ningĩ ndarakinya climax. No na kũrĩa hiki mahana ũguo. Rĩu ũkona tarĩ kũigania taraigania no ndarĩ arakinya climax. Na rĩu hau niho tugaga ni hormones agĩrĩirwo amũrehe nĩgetha athondekwo. Twĩ namba yaku ndagĩtarĩ. Coke tuge Ngai atũteithia rĩ. Tũrane next time. Torenda uga he manjiraga ndinauga ritwa ngĩrĩkĩra no ko majoin baadaye. Ko maritwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na tũrigitaga mĩrimũ mĩingĩ na tũrigitaga nginya arĩa magĩte ciana, thuri na atumia, na tugakorwo tukirora mathĩna mangĩ maingĩ ta arthritis, mathĩna ma nda na mathĩna marĩa mothe mangĩkorwo magĩgũthumbũra. Na arũme arĩa macoketi macembe thito onao nĩ tũmaroraga na njĩra ya mwanya mũno ona hiki. Namba itũ nĩ 0705 550 561 0705 550 561. Gideon Wanyoike mwene rwa kari arĩa ciatũrarĩria ũhoro wa ithurano. Tũgathura auga nĩ election. Auga nĩ election. Auga tũgathura election. Rĩkĩrĩa gĩtwara thutha mohoro ma thaa thita tumana ndagĩtarĩ Karo Mwangi. Namba yake wĩna kĩũria gĩaku gĩothe ũngĩigua rĩngĩ tũtinata gũcokeria haha mũri nĩ agũcokeria, no ngĩbatara nginya gũthiĩ thibitarĩ nĩ agũtaria kũu guothe. Ũkũne kwa Inoro thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ tũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari yanĩrĩire itanya rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoretwo magĩtũmĩrwo mabilioni ma mbeca o mwaka. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba aroiga nĩ mararanĩria na mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Margaret Nyakango nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrĩ riboti-inĩ yake ĩrĩa yahithũririe ciĩko icio cia ngukumio maumĩrĩra macio maronanirie makĩria ma ciringi bilioni 3.7 na irĩhĩtwo kũrĩ mathukuru ma ngungo harĩ ihinda rĩa mĩaka 4 mĩthiru. Hii maneno ya shule hewa ambao ni ripoti ilitoka ya Auditor General, hii toka juzi, imeonyesha kwamba walifanya audit ya miaka 4 iliyopita. Kule katika wizara tumetengeneza jopo ambao watafanya na Auditor General kuinterrogate hiyo report, ndio tujue hizi ni shule gani, ili tukipata kwamba kweli kuna shule hewa tutapitisha hiyo report kwa vile vitengo vya ujasusi ambao wanafanya upelelezi, ili tuweze kujua nani alikuwa anafanya hiyo maneno na hiyo pesa ilienda wapi na hizo shule ziko wapi. Hapo ndio tunaanzia, ni kitu rahisi sana. Tukianza kufanya hivi tutajua nani alikuwa na hiyo shule, hiyo pesa alichukua, ataonyesha watu wa upelelezi alipeleka kwa shule gani, na ikipatikana kulikuwa hakuna shule, hiyo ni criminal offense. Vile nimeendelea kusema, the law itachukua mkondo wake, watu watashikwa, watapelekwa kotini and they'll face the law.
Ogamba ekwaragia na nyumba itu ya mohoro na njira mwanya akiuga ningi thirikari ni gutigirira mbeca cia kuramata githomo tamu-ini iroka ya gatatu itigucerithirio niguo mehariria maigeranio cia kibururi matikae kugia na igeca. Ulifanya hii maneno ya capitation ya second term 30% ingawa haikuwa yote. Third term tutafanya capitation ya 20% na tunajaribu kuona kama tutapata pesa ya ile ambayo ilibaki kidogo ya second term iongezewe katika third term. So tunaendelea kufanya ile application ya capitation kutoka kwa National Treasury ili shule zikifungua muhula wa 3 hiyo pesa iko pale, na tunaendelea kusukuma kuangalia kwamba ile capitation ya 22,244 imefikishwa. Ndio sababu tushaongea na watu wetu wa bunge, tumeongea na wenzetu wa National Treasury kuona vile tutapanga katika supplementary 3 tupate ile mpango ya capitation, so that ile muhula wa 3 uwe ni muhula ambao utakuwa smooth, pesa iingie mapema na wanafunzi wasome, kwa sababu ni muhula wa exams ambao tutaki disruption yoyote. Na irabu ni mathiete na mbere gukararia mendekithia maria meriga gucabithio ni ruhonge rwa kuhurana na uriu rwa Nakada mucini wa Eldoret county ya Uasin Gishu anyiti itemi marendekithia thirikari ikinyanirie mawatho maria marikuo niguo kuhukia njohi cia ndugugio. Nakada yendekithitie njohi ndikethagirio mundu utakinyitie miaka 21 na ningi thogori yo ihotomio duka-ini nene cia wendia kana supermarket hamwe na gukuhi na mathukuru. Salome Murugi ni aratariria. Makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu marauga ati kuri na mawatho maingi megemainie na unyui na wendia wa njohi maria marauga matire mahingio na handu hake makoretwo makiagararwo na ugo gutwarira mogwati maingi maria maumanaga na unyui na wendia wa njohi. Gutwira mwana utakinyitie miaka 18 ndakenderio njohi ri tugukorwo na criteria iriku ya guthima kumenya mundu ni mwana no uyu ni mundu mugima nigetha tutigakienderie mwana twenderie mundu mugima. Number 2 mwana uyu ri ringi ni mwana wa gitonga ena mbia we ukite kwendia njohi nigetha wone mbia guku murenda kagure njohi na nduri na mbia tikaba akigure mbeca muthicirage na thirikari. Ni turaiguire thirikari ni irenda ko introduce ninge sheria inge uhoro wigie njohi the twaro atukauga atiriri kou no kwananga mbeca cia muingi marana kiria magirire gwika ri ni mambe maregulate na mekirire sheria ya mututho manani ma make sure sheria yo ni aruta wira tondu iyo sheria ona yaga kuruta wira ona mare sheria ingi no wira wafure tondu riu ungirora njohi no irendio hakuhi na cukuru njohi no irendio mathaa maria matagirire riu matiambe mambe madini na maundu mau maisha wa uturehera maundu ma mangi runa maroria thirikari gutacukia makinya maria magirire na gutigirira ati mawatho maria mariho ni mararuta wira mbere ya kurehe mawatho mangi meru maria marauga maingi matingikorwo na uguni. Hatuwezi unga hiyo mkono ati hiyo ameweka sheria mingi, hiyo watu walikuwa naweka hiyo sheria ni ajui. Usiweke sheria Kenya msema mingi ambaye itakudhuru siku za usoni, tuweke sheria ambaye inasaidia sisi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Nao onjoria aria mekuruhanagia na thogore ya mucere ni marutite mahiti kinya ria thirikari ria kuhetukia magetha macio makorwo makirehwo guku bururi-ini mate kurihirwo igoti. Minister wa kigina John Badi niwe wiriga gucabithia ngatheti-ini ya thirikari notithi ya kuhetukia tani 500,000 cia mucere urehwo kuma mabururi-ini ma nanja gukinyagia muthia wa mwaka uyu turi. Itua riria riacokire gukindirwo ni murunawe wa urimi niwe mutahi wa Kagwe na kuria mwena wa Kabine. Onjoria oro hamwe na aria mucere makiuga ikinya riri rigukorwo rikiuna moko arimi guku bururi-ini wa Chuka kiarie na riboti ire ratuhingira mohoro ma ithaa riri. Kurumirira ndumiriri iria yirigite kurekererio ni minister wa urimi guku bururi-ini Mutahi Kagwe yegemainie na kuruta mucere kuma mabururi-ini ma nanja. Muingi na onjoria kaunti-ini ya Kajiado ni marutite woni wao ngurani. Aria twaraniirie nao kuma mwena wa Embulbul Kajiado ya rugongo maugite ikinya riri ni rikuna arimi guku bururi-ini moko na oho kwambatĩria thogora wa mucere kuri ya Kenya. Nzagwo Paul Kamau mũhuri wa biacara Embulbul na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari thaa ici yagĩrĩire kwanza kwamba gũthondeka ũrĩmi gũkũ mbere ya kwamba gũthiĩ kũgĩra indo cia nanja nĩgetha ĩkũrie mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ rĩrĩa ĩragĩra indo nanja nĩ mũrĩmi wa gũkũ ĩranina hinya. Thogora wa mucere nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno, rĩngĩ ũgakora indo ici iroima nanja nĩ iroka ikahũra cia gũkũ igũrũ na warora ũkarigwo nĩ atĩa tondũ indo icio wa mbere nĩ irakorwo ina ngarama na cia gũkũ nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ina raithi, koguo nĩ wagĩrĩire kwamba kũnyita mũrĩmi wa gũkũ
guoko nigetha onake akahota guteithika na akahota kuona kindu gia kuria na gia gwiteithia. He handu turahinyiririo ta arimi ni tungihoya thirikari itu ihote gutunyita guoko tuhote kugia na hinya wa kuruta wira tondu riu ni maratutema moko riria maratuika ni marirutaga indo kuma bururi wa nja ukareho bururi wa Kenya na uroka na bei ya iguru na ithu tutarimi ni turenda kunyitwo guoko ni bururi. Riu moritie thirikari kuhura arimi a mucere njeki niguo kumahotithia kugia na maciaro maingi ma kuhunia bururi. Thirikari ni yaremirwo ni kunyita arimi a guku mbaru gakorwo wira wa nanja niguo iranyita muno ni kurika hende nginya gwatukite thamaki ni ku import kuma China koguo hena thina munene muno matiramenya thina uria urakora murimi na magira guthikiriria murimi nigetha mamenye mathina make na mone mangimuteithia atia handu wa ku import indo na nja tondu import indo na nja ni mbeca uratwara na nja na ndurateithia mundu wa guku. Ngiribotera Inoro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onoro ne inoro ohege Nakai move ne mutare Inoro FM. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo. Oi kwerwa atia kwanyu githembe gutie na oru oka ni urajiriri atiriri ati kiambi kiogotho ri mawira maria maingi aruta bururi-ini wa Gikuyu ri ni kurangira na kuhariria eni ndirakurire mothe no wa ukaya athuri mangithie kuruta wira ucio eko na ningi matirutirwo ni kamatimu to kamatimu ni ciana muno he matathi riu mundu e gatagate ha ni mundu gwitwo kiambi kiogotho na nikio turacokera tugacokera ringi nigetha athuri othe kuria mari makimenyaga ngurani ya kiambi kiogotho matathi na mundu gwitwo Gerawani amini kamatimu tondu wira ucio no ri ngurani taru Gikuyu-ini muiretu angiatwikire ni acokio kwao angicokio ni kiambi kiogotho acha cokagio ni matathi no matathi ni muthuri wa horera na ndena maundu maingi ona akiraga muno ukiaria to ekwenda gucokeria ciugo ciakwa kuhote cira no kiambi kiogotho ni akwaria we tondu ari ona mayu niguo ni na ndenda kwenda kuhitahitwo riu ndangiandeirwo muiretu ucio ata guthia kimuragia ciuria ona kiambi kiogotho na ngagicoketie macembe we thiko acokia ona ngakirwa gakakamwe kamwe atakira no ndu matathie na atumia atatu kana ana ona ne thoma bari yake no kiambi kiogotho na hata gukora mundu ni moiru wa muka no kwari ona tutie turamenya kuhitha baitu ona twake kiambi kiogotho ri ona magegwe na bothe niguo uguo ndigukaria njuthi na njugu ningi kiambi kiogotho na mayo ma uhi riu kiambi kiogotho na ngiandeirwo muiretu acokie hata guthie mbere yake aginyuke wega niguo amwirwo na kamundu kau na gutuika ni muthuri wake amari kamundu kau na tondu mola mwina kori ne nyela atari bao wateire niguo na kamuikia mwire indo ina niwe ndendaga kana ni ngwendaga riu kiambi kiogotho ri kiambi kiogotho ari haha tu ari ona kiundu kiugia yana kuthi na mayu na mayu ndia kwa ndo kiobandi na karwe bori otikiambi kiogotho aja akarwe tikiambi kiogotho ni kamatimu ona njuguna kwaje gukena igwete oguo ati ni kamatimu njuguna egukena muno ni kamati kamari barahia riu kiambi kiogotho uguo ni tukwa turiona maitho turiona batu tutibucabucete koguo tutiathire tutirona no uria tukirangirite niguo riu kiambi kiogotho ndio wari mwene cira na ngetukire muthamaki ekiambire kiogotho iyuragia kagwake akareta mundu kwa witagwo mucwati niguo okara kaiuria njiero mbere yake kuria gwetagwo Lesotho riu muthi ugwetagwo Estiwani
akaiga lete ile iko imeweka bimeka nywele bande hii ndio mwenyewe le kiobani niguo ningiru matathi nione kande koneo thamaki atakoro ni wa mukorera ndio na ungai eta muthuri tikibaki ndio ri ni aroneka ru hata guchunga hata ukore arendeka ni thirikari nene jeshi hata uko draigwa wega no maundu macio kaige monekaga manengerwo kiambi kiogotho nigetha kure no thamaki kaige muno ni mekoraga tondu no hindi ararutira wira munene wa kuruira gikuyu gitu ngombe citu ciana thio no kabina iritu itumagatagwo migunda itu endaga guthie na ndorobo yarwiriire muno nionekaga no muhiaka anini no maramumenya koguo amonia weheri kana thenya no igwika atia kiu ni kiambi kiogotho akire niguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe chabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya unduire witu mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe wabateire maini uikuruke mekuru-ini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhi nawe mukome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka amire yari kwachoria terere no cio tare akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithuthi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede araithaga nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Farmers Choice mari muhari-ini wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini raji ona kana snacks amu ni makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tanie na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka thiririka ni wira o tugithiririkaga.
atia igako kueleria tondu tukionwo nawe no kugirwo bu kaigo athiria atia we tondu wakorogwo na wari fashoni mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire we waingĩraga kĩrabu karigo gũikara yũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi nĩguo ngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩmoĩ wega kĩromu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaigo athiria atia we tondu wakorogwo na wari fashoni mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire Odika Machete wetiaga muno yuria waganagwo we yuria ari muthaka makirorerwa kiriganirwo uthaka ni magamba rumene aromani ningi nienda njeru kiriganirwo uthaka ni magamba rumene aromani ningi nienda njeru kaigo athiria atia we tondu wakorogwo na wari fashoni mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire we wanogire muno wasuirie wasuyo na ndũngĩrwo nĩwe ũtatuirie kĩnanda matato yaku ndĩngĩona wagũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene matato yaku ndĩngĩona wagũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene kaigo athiria atia we tondu wakorogwo na wari fashoni mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire mathiamba maria makinya gokainainia kai mathire kũ tondu hatire igua Odika all the way kuma Nyandarua County. Thank you. Etagwo Mashata the King kana Mashata baby. Josega titira. Gikuyu noigire wahuna muna wemenya ulunura ndanga inda kone tigakonguereria tondu tungionwo nawe no kugirwo mbu tigakonguereria tondu tungionwo nawe no kugirwo mbu tondu wakorogwo na wari fashoni matiaba kai mathire kũ tondu hatire matiaba tondu mathire kũ tondu hatire we igua ataigura kwaya itu nawe nona taigura kwaya itu nawe tiga toneka no tuhote aingĩraga njĩra horera relax kwaya wakaina kamode
waingĩraga kĩrabu ngarigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrong'u namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wĩtaga atĩ ndũngĩnyua kĩagi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wĩtaga atĩ ndũngĩnyua kĩagi agwathire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we wapendulu igua hallelujah wetiaga mũno nĩ ũrĩa warĩ naguo we nĩ ũrĩa warĩ mũthaka na kĩrorero kĩriganĩro ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kĩriganĩro ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kagwathire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we igua haleluya twenda koka no tuine twĩ nawe no tuine twĩ sawa twĩ sawa biũ akarindi tũngĩnyitĩrĩrwo wega nĩ a Benjamin rĩ maikare thĩ mamenye tũgũthiĩ studio wanogire mũno wacuirie gũcuia na ndũngĩrwo nĩwe ũtatũirie kĩnanda matatũ yaku ndĩngĩona gũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene matatũ yaku ndĩngĩona gũkua ona ĩngĩkua sare ndĩngĩona mwene agwathire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa akinya ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we wakarĩndĩ na kamonde tũgeithanie rĩu woi ngeithĩrie Jeff Kuria na mũgĩkũnjo ona ngeithĩrie rwĩmbo-inĩ rũu ngeithĩrie Suzy Preti ona mũndũ gũtũribĩrĩ mwenyewe tũthiĩ mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ mũraibu kamwana kanini na kahiki gatungu marauga athea wanasema tunaweza hatuwezi Joy tunaweza matirauga wega no Joy ongea ukweli hapo mmeweza kabisa tuko sawa kabisa umetupatia max get out tumeweza hatuwezi uko sawa umetupatia max out of 10 hiyo ni out of 10 mimi nawapea 9 achana na watu wavivu kama Esther Du anasema 0 out of 9 achana na wao ati 0 out of 10 ati 0 out of 10 tumeiba vizuri aithona nĩ harĩa tũtendaga kwĩona tũngiumĩra out tũngiumĩra azini studio karekodi rwĩmbo ndakurongire ai rwakuona rũngĩbatara video nĩ wengĩria o makuone taina vasi imwe taina gatutura nyoneka ntũgoine gĩkũyũ nĩ aitamire gĩkũyũ nĩoigire wahũna mũno wemenya gũthũnũra ndangai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngeithia
tiga kunguereria tondu tongionwo nawe no kugerwo bu kagwathire atia we tondu wakorogwo na wale fashoni madiaba makinya wakainainia kai mathire kutondu watire madiaba makinya wakainainia kai mathire kutondu hatire we igwema igwa merori sikia mlerori aigeraga kirabu ngarigo guikara hani uria arume aria magwitiirie njohi ungeingĩra maroraga na kũngĩ tondu nĩ moĩ wega wĩra ng'unyamba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wĩhĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wĩhĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kagwathire atĩa we tondu wakorogwo na wale fashoni madiaba makinya wakainainia kai wathire kutondu hatire madiaba makinya wakainainia kai wathire kutondu hatire we iwewe okapa athiĩ kũrĩa ũgũthiĩ thikĩrĩria thari tena nĩ thigũkĩrĩ kwa Inoro akũnengera korabo ya kĩhiki na kamonde nĩ andũ a wĩiru wa Esther Du rĩ Asociprete nĩ atũhe inyanya kaya Esther Du ũtarĩ na thimũ kotaraigua ine andu rauga nĩ 4 out of 10 tutinakinyia kinya nuthu nĩ andũ arĩa matatwendagia nĩ kũmenya maramenya tũngiumĩra rĩ nĩ twatuĩka stars tũteithĩka na matirĩ tũteithĩke atĩrĩrĩ thaa thita tondu ina nuthu ri ndukire muthikiriria githai-ini giki kwa Rembesha Maisha ena mweke wa ciringi kana wa kuma na ciringi 10,000 kwetagwo kwa Rembesha Maisha tauga thiri ni mweke uno kuingira munyaka waku reke kunengere kanyamu munyaka waku reke utume gathira guke handu ukorwo wikariha na guthaka Rembesha Maisha hona na beno thimu-ini yaku *272 *1 hash *272 *1 hash urumirire mitaratara ukiririkana githino gikukwire meciria thake na wigiriki nayo Rembesha Maisha ni hitukie nega thurimo ni BCLB license number 199 githi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 githino gikukwire meciria thaka na wigiriki bas yes uko ni kwa Rembesha Maisha ikuria kwa Wigo unakuwa guikarite atia uria kwa Wigo ndirenda kuria muthikiriria kiuria kihuthu hihi ndiria we uracereirwo kuinuka winukagio nu hihi ndiria urabatara gukorwo nduri gukuhe na ciana ciaku no kinya itoro thukuru citwaragwo no cio mwihokeku ugutwaragira ciana thukuru no cio gukuegira tomirigo twaku hindiria wina tomirigo urabatara gukuirwo na hindiria utukireirwo ni kuinuka no kuinukagia hindio ungihokeka mundu tari mukora mundu ungikua ate gukurunda mundu ate gukwikira maundu-ini muturira waku ingire hatikaine tukureheire njira hutho na njega itagwo Wigo nĩ njĩra hũthũ thũrime jihokeku na matereba mayo marakukua na wĩigĩrĩrĩki ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo rĩu download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkuona na ũcamba Wigo let's go reke tugutware kuria kwa My Mobi muthikiriria tukwire My Mobi iko sorted rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya ko wandikitwo wira ni thirikari irutaga gutugwa kwega amuturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hi kugerera My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituke gutiri maratathi referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo kiria urabatara ne thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi yakinyagia ciringi 20 iria ikurengwo kana iria ikurengwo mucaini waku wa mweri ucio rumireire
angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari na MyMobi itakusota kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi thie kana MyMobi civil servant emergency loan urabatara o kuhura na beno star 531 hash star 531 hash o kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini ona kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda rothe utuku weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria rumireire MyMobi amukira mbeca na ihenya hura na beno star 531 hash star 531 hash MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngotho niki wakarindi niki wakarindi njira niki mugureka eciria oro wa ngotho ni handu ha ngombo ti MyMobi no ikuhe ngotho kangotho kai agutiganiirie ni njira ngotho ni mundu kangotho akurekereirie kidogo nduge MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo ni raiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sote wenyonaga ciarahukaga kidogo ciarahukaga nĩ ithaa rĩrĩa mũturi okaga mugire ninaga miaka 7 mutwe o umwe o pabu imwe ũgakua nayo nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena moyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoerere Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩ gũcaithio ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara tũiria wanjĩrĩire athingati na ũrume na ihenya Ngai marũgamie ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena
ithogo jaria doa ya oruma aria mafakagira maundu mau manite kumenya gariurana naria maragariurana na ningai arahukaoe kona itimo riaku roena arahukaoe kona itimo riaku roena gariurana naria maragariurana na ningai arahukaoe kona itimo riaku roena arahukaoe kona itimo riaku. Thank you. Etagwo mutungatiri Bernard Gatuthu roretagwo gariurana nao. Etagwo Gatuthu ti Gatuthu. Karete. Etagwo Evangelist Gatuthu ti Gatuthu. Mwana tuthukite. Etagwo ndia Bernard Gatuthu. Ngindagwa Bernard Gatuthu. Ajauga Gatuthu. Ai kirati ya kuria kwanyu. Etagwo mutungatiri Bernard Gatuthu. Thĩinĩ wa kipindi cha Lala Salama tondũ ikire kwĩhanda thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 21 peke yake. Geithĩka sana nĩ wageithio nĩ Mrs. Kiama. Nĩ ndageithĩka sana. Nĩ wageithio nĩ Panuel Mainaina, Samuel Kĩgamba mwene ngarari gako ndani. Nĩ wageithio nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Mbũrũ Matigari Nyĩrĩ Town, wako ndani Njogu na Waluthuli nĩ akũgeithia. Nĩ wageithio nĩ mundu retwo no Kĩhara kana no Kĩganda kundu gwetagwo no Kĩhara Kĩganda. Yes, akahotho achapo kuma Kengero haruga tuko ndani tena sana. Na teketonyitanira na riri na family ya murata witu witagwo riri Karuku wa Nyokabi. Karuku wa Nyokabi ucio ni murata witu by the way ni murata wa Rifari mwenyewe by the way twarutaga nake wira wa miako tondu mamuo ni amehereire mamuo wetagwo Alice Nyokabi Karuku. Oi, poleni sana. Akora fan witu mono leu twendithirie family yo thayo ngai amahe kumiriria ngai amahe umiriru biũ na amahe thayo na uteithio uria wothe family yo irenda ngai amatumanire nake mamu wao aromama kuraga. Thank you na pole sana Rorgi kuri family hiyo. Wageithio nile George Ngai kundu gwitagwo Iraq Baghdad. Arauga brother yake yetagwo Ngotho. Yetagwo Ngotho rikio ngorotaga na Ngotho. Rikio ngorotaga na Ngotho. Esta Karanja wa Roiro gwa Kairo ni umwe wa aria maranyitanire na Joy wa Macharia guko na Jomo wa Nyathira gutheka toru niretio sturu. Araugire ararehire na gato. Mere me ko igwo ni urahonire. Odi ndiratwara. Ukwenda utware sturu ndugakohe no ndu wihithite. Na uteithika itari ndirateithika. Ego kuania athi wa hutia mbubiri na irigo. Muthenya wa ira ri. President witu aratwirire atia. President yato gutiri kwagia president take. Wira araruta ta mugathe Uhuru wa Kenyatta. Ati ndahana na ariu acoke riu atwiraga atiri tengeri igutukania Uhuru wa Kenyatta na riu munjikire ho na riu munyongere githomo. Araugire mucoka munyongere githomo. Eno shamba ta wa Jomo Kenyatta. Yes, one. Okay. Leadership yake ri ni ta ya mutigaire Moi. Yes. Githomo giake ri hallelujah ni ta kia mutigaire Moi wa Kibaki. Amen Ngai. Na mo maendeleo make ri ni ta ma Uhuru wa Kenyatta. Ore ugaga ndari wira arutaga muno. Tometurugamira gwa muige. Akatwaria Kenya Nzukai. Abia rege. Ngura kahora. Ujire kahora. President witu ri ni aratwirire gutire kwagea. Yes. Ginya ha tukinyite twita bururi president ohana take gutire kwagea. In fact gutire president wetagwo ndagitari gutire kwagea. Thiini wa president wa kahinda gaka William Ruto heno shamba wa mutigaire Jomo Kenyatta. Ushamba wa Kenyatta wa Jomo Kenyatta. Yes. Mundu umwe hare kindu gitagwo leadership ri ni ya mutigaire Moi. Woi ndarakiuma ucio ndarakiuma oyita ndarikitie
ugi wake education iria ena muthuri ucio ri ni amutigaire mwai wa Kibaki ndarikitie o mundu umwe bado ena mifango ya uthii wa na mbere ta ya Uhuru wa Kenyatta mundu umwe bururi umwe reke ngwire na arauga riu miaka yake ona ni uramuteithia muno tondu we ni barubaru ni na 59 bururi ndu na munyaka akwirire Museveni arare guku we akwirire Auntie Lucky ndakwirire bururi we na president Yohana uguo kaba kure ne kaba itie matuko ni mwana ni kaba kure alituambia mimi kwa ushupavu ni kama Kenyatta. Yes. Uongozi wangu ni kama Moi. Pale kwa education na masomo ni kama Mwai Kibaki. Alafu plani yetu na Uhuru niko nayo. Kwa maendeleo. Mudo mwe. We are lucky as a country. Oh! Yes. Ni hawa hahara uongozi nitawa moyo haraire hakindara ko tondu 24 years yale how many years Kenya nzito kwa datiriri tugithie torotu kuri tucokerie ngai ngatho tondu we are very lucky. Yes. Aikoro president umwe na ma president mana thiini wake ri no menye the boy ni one tutukaneirio oguo wothe tukanekirwo umwe bururi ona ni ugutia utuika wa cooperative na shares tukwambiriria ndo no we need tuko tugikoma tukeraga ngai thengio ciuthiria mutongoria witu wa bururi na manama ni mundu umwe no thiini wake kwina atongoria na baba na ni kijana umuthi baba twahoya munengere mwena wa mibango reke muthi akorwo ari Uhuru baba haleluya rucio twokira tukauga reke muthi akorwo ari Moi haleluya ora agithombo aria twenda horo wa githomo tukauga baba Kibaki athie kwari horo wa githomo turi mwitaga President Samoei Kibaki Ruto ngai no bururi uyu ri bururi uyu ni ngai otho ithe akwirire ira ni augire na mahindi me guku Adamu na Hawa atari ma president mana maikarite thi idea ndio thiini wake no ni ngai mundu ucio ti master ucio ni master ucio ni master mundu na ma president mana thiini wake ucio ti theru riho zilienda zikarudi tiro ndo tonge muiguithia ona by the way ri ne mane hau akuga ati gutire kwagea president uretwo doctor tire kwage hau nema hau dana henania no haha maendeleo ri haha maendeleo haha kwaja ha Uhuru ndaririkana ageka campaign cigo iria twirire uyu ndari undu oi uyu gutire thitima mwekereire uyu gutire barakite uyu no mukabira ndaririkana oguo ngai ihuriria au akiria amagwaje ndigirie ndeka 14 peke yake mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana timu na 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria mbitika cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi ari mabũrũri maya rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithabedi. Je, unakohoa?
Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ borithi matongoretie harĩ ciĩko cia ngukumio kũringana riboti ya rũhonge rwa EACC. Thirikari kũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria mathukuru ma ngungo marĩa mamũkagĩra mabilioni ma mbeca na mĩhang'o ya gũthamia ngari cia matatũ kuma thitĩnji-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ yambĩte kũrũgamio kwa ihinda. Acio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Harĩ maũndũ wĩiguaga ũkaigua matũ maku ta megũgũtura. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ ithuothe nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete ciana nyinyi ikuĩte igĩkĩra barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ti ũndũ mwega ona hanini kũrekereria mwana mũnini etware cukuru na akorwo atĩ nĩwe ũgwĩkĩria barabara. Mũciari, reke tuhe ndagĩka nini tu cia kumagaria ciana citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru, na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ mwana wothe nĩ akĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩoyo ya ciana citũ ndĩgathirĩre barabara-inĩ. Reke twĩke ũguo, na kũrĩa mũkoragwo mũbangĩte mĩtaratara ya gũkĩria ciana barabara nĩ ndamwera guoko na igũrũ na mũtigatigithĩrie, nĩ tũmenyerere ciana citũ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Leia niagomanetie mishie nehoni nekohona goveri Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers mishie aria gima na shavatishia Leia no koiganira gekeno gekabururuka tuigire mashukuru shiana irako ya tunadai Leia atule Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers tengera supermarket kama duka ihakwe nawe nataka Leia anile je wewe Leia Premium nurturing the world. Kudanya mareka inamereria goto waku jigwe onokia baba mamenyende waku kido kareke ide vitu magenerere dokaide odio wakudanya mareka inamereria goto waku jigwe odoa musa oria jayaga gai maende ma kwa maete tagesiga Goroya kwa erige kitata nyeki ikawa ginyagare mone kuria onokia baba mamenyende waku kido kareke ide vitu mage Rebaroro nirwa Simon Kamode twinake studio na rotogie turithakaga o muthenya niguo riria kahinda kangaiga gakinya tukaruika round haria Blue Spring mwega ndugata yake mutura mwiro ndemwaga ndira na muthuri atwaragwo kahora nyambe njokisi njoke ngocokeri sawa munene. I'm fine and good to see you. I'm happy that you are finally healthy into you. I am fine. Healthy into you. Ndimwega riu I thank God and for this far and for healing you. Yeah, amen. Yes, and to God be the glory. He is Jehovah Rapha. He heals. Ni Jehovah Mohonania. God who healeth. Yes. This sawa digana kwa igana. I'm happy today. And next time, also take care of whatever you eat. So that it may not go against your body and your health. So ugathuranagia ya kuriona ya guteo na kuigwa iko na kuigwa nda ya guteo na kuikorokio nda ate kama no arathukia arathukia ndari ya guteo kama nda wakirwo thaguranagia ya kuria na guteo na kuigwa iko na kuiga nda Ngai nĩ mwega ndĩ sawa hĩndĩ ciothe na ngahingo ciothe Ngai nĩ mwega nĩ akuonetie we are really happy. Yes. And also good to see Kamonde. No nĩ egũthiĩ gwĩdĩa kĩndũ atatwarĩte harĩ nĩ kuoneka. That one is not a must. That one is not a must. Arakĩrĩ ndagĩtarĩ ũretirie. Is not a must. Na aramũne ha gwĩkĩra. Ndagĩtarĩ nĩ kĩrondo haga Ngai nĩ wohonagia na ko Ngai nĩ arahonirie rĩ. Atatwarĩte. Ndagĩtarĩ andũ nĩ Ngai. Mũtigũtĩte mũkidiscuss kĩrĩa gĩakwa gũkũ by the way. Marambirio ira ũyũ na Joy na Jomo. Na Kamonde nĩ akenagio nĩ maũndũ macio. Weciria gacuba kau karaigana atĩa kanene ũũ. Gacuba. Ndikona kuria ciũria nyingĩ mũno rĩ. No rĩ mũndũ arakuria atĩ nĩ ma mũndũ kana ma Jomo. Mratiga mũkidiscuss. No ngwendaga gũkĩndungata wagerangĩrĩrĩ. Nikiria see you tomorrow.
na isade kuria Karen. Yes. Kuma thaa 3. Licensing yakwa. Areu nigetha tugiuke tukigathe Ngai na turahe moyo koma Ngai. Very true. Karibu sana. Nikimarithiria mahinda mega njogu na mundu. Tugatane sade. Amina. Yo ndo ndaiga. Gucindana. Ndukaithio akudanya mareka inamereria gutu gwaku njigwe onokia baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithio akudanya mareka inamereria